Niĩ ndionaga no nĩ mũthenya ũcio na ndĩrakwĩra nĩ ndarota ndarwara nĩ ndacokire kũrota rĩ, nĩ ndonire kĩndũ kĩhana nyoka. Na kĩroto gĩakwa gĩũkaga atĩrĩrĩ, ndirĩ toro biũ, nĩ wanyita? Nĩ kĩndũ nguona ndagurumũka ndonire kĩndũ kĩrairĩria kũ disappear ũguo na nĩ nyoka. Ĩna maroro ũguo. Na ngĩrĩkania, kĩrĩa njĩkaga njũkagĩra ngahoya ngagĩkemera. Okay, first time kwahanĩkire atĩa rita rĩa mbere? Rita rĩa mbere rĩ, gĩokire rĩu mũthenya wakĩo wa mbere wa gũka, gĩokire gĩkĩingĩra gwĩthing'ĩrĩria. Gwĩthing'ĩrĩra kũ? In my private parts. We ũgũkorwo ũkomete ũguo? Ngũkorwo ngomete onokorwo nĩ njikarĩte thĩ, gĩũkaga anywhere. Tau no ũkore wĩ haha ũrĩ? Ona nĩ gĩgũkĩte. That is real. Real. Niĩ tene ndaigua kwĩ maũndũ ta macio no rĩu nĩ mangorete niĩ ngetĩkia nĩ real. No ithuĩ nĩ story tũiguaga na kũu nja na tũkaigua atĩ ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere, tũkaigua tarĩ ng'ano. Tumbe nĩ maũndũ makoragwo me real. Na no gĩkũrĩrithie na mũndũ nĩ arigretaga. Nĩ ũkũigua wega biũ na nĩ ũgũthondekwo wega biũ no nĩ ũgũcoka. Nĩ ũgũthondekwo wega biũ. Nĩ ũgũthondekwo. Na gĩtirĩ harassment no gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrĩgĩkuongerera to gũtirĩ ona kĩndũ kĩragĩkũhe tiga mathĩna matheri. Ũcoka ũkarigireti nginya rĩ? Nĩndakũgeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Na ngakwĩra ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Golden Palm ũkoragwo wĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Ngwĩra ũgĩkĩenda handũ kũhurũka na arata aku na famĩlĩ yaku na andũ anyu, no ũke gũkũ mwena wa Golden Palm, no ũrehe ũthoni waku kana ũhiki waku kũndũ gũkũ. Kwĩna swimming pool, kwĩna kũndũ ũngĩhurũka. Na nĩ wega ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku. Tũkũrehagĩra tabara cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na imwe nĩ tũkũrehagĩra itwanda na maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Ũmũthĩ ndĩna rũgano ũkũigua nĩ rũritũ mũno. Na nĩ ngwenda ũthikĩrĩrie na njĩra ndikandikĩru mũno nĩgetha ũkorwo ũkĩigua rũgano rũu. No mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũgeni, nĩ wega ngũmenyithie nĩ atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ makorwo magĩgũteithĩrĩria kĩoneki gĩaku gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra. Nĩ njũĩ itanya rĩa mũndũ oro wothe nĩ kwĩgĩra na gwake. Na andũ aingĩ mũno twĩrutanagĩria nĩgetha tũgũre kĩea, na twagũra kĩea nĩgetha mũthenya ũmwe tũgaka. Promito marakwĩra ndũgetĩkĩre kũiga kĩea gĩaku idle. Wathiĩ gwa Promito ũramonia kĩea nĩkĩo gĩkĩ, ũkerwo etha 30% na ithuĩ tũkũhe 70% tũgwakĩre ũtũrĩhage oro kahora oro kahora. Rĩu ndĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo ũkiuga atĩ ndũngĩaka. Promito meho nĩgetha magũteithĩrĩrie gwaka na njĩra ya naihenya mũno ume gwa gũkombora. Mbeca iria ũrarĩhaga landlord ndũrĩhage Promito oro kahora oro kahora oro kahora. Na mena ngumo njega na mena ndũmĩrĩri njega. Hĩndĩ ĩno ya Easter marakwĩra atĩrĩrĩ, ũrabatara kũhingũra account nao ũmere wendaga gwakĩrwo mwako ũrĩkũ, makũhe discount ya ciringi 100,000. Ũguo nĩ kuona atĩ angĩkorwo mwako waku ũkũbataraga mirioni 3 ũkũrĩha 2.9. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe nao nĩgetha makorwo magĩgũteithĩrĩria mwako-inĩ waku, ume nyũmba ya ũkombora ũthiĩ gwaku na ũtake advantage ya offer ĩrĩa twĩ nayo. Rĩu rĩ, gũtuĩkaga ruo rũtiguanagĩrwo na andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, makarigwo nũ ũngĩmathikĩrĩria na ma understand. Ũmũthĩ ndĩna rũgano rwa mwanya rwĩna ruo, rwĩna kĩeha, rwĩna mĩtheko na nĩ njũĩ nĩ ũkũrũthikĩrĩria. No mbere ya nyitĩte mũgeni witũ ũgeni witũ wĩtagwo Berithi, nĩ wega ngũririkanie atĩ Terrain Africa meho nĩgetha makwenderie mburoti. Angĩkorwo itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũkĩ invest mwena wa Kenya, Mou Terrain Africa mena mburoti kũndũ gwĩtagwo Matuu, kũndũ gwĩtagwo Kanyonyo, mita 300 kuma barabara-inĩ. Marakwĩra atĩrĩrĩ, mburoti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na 50 by 100 marakwenderia ciringi 199,000. Kwĩna thitima, kwĩna barabara, kwĩna maĩ na soon and very soon kũu ona ũngĩgũra mburoti ĩyo nĩ ũkamĩendia goro. Mahũre thimũ kũhĩtũkĩra namba icio irahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩanĩria hamwe nao. Wĩharĩrie tũigue rũgano rũrũ tũtekũjaji, tũrũthikĩrĩrie na tũmũteithie tũngĩhota kũmũteithia. Karibu sana. Thank you so much ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. O ta ndakũmenyithia mũgeni wakwa twĩ nake nĩ arĩkĩtie gũkinya. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ha marĩtwa magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Peris Mũrugi kuma mwena wa Kasarani. Ũikaraga Gathara-inĩ? Ĩĩ. Gatharani nĩ gwa itonga. Itonga ciĩkuo. Ĩni. Karibu sana. Karibu, asante. Nĩ ũtwĩroragĩra gũkũ kwa Google wa Karanja? Ah, mũno mũno. Ĩĩ. Na ngona andũ ũrĩa marateithĩka na ngathikĩrĩria ng'ano ciao. Ĩĩ. Na nĩkĩo ndĩ haha. Ithuĩ rĩu o tũrĩa tuga ithuĩ gũkũ twendaga andũ mekwaria ũhoro wa ma, andũ matarĩ na ũhinga, na gũkũ tũtijanjanaga, na nĩkĩo twakũhe mweke nĩgetha ũke wĩyarie. Karibu, asante. Rĩu rĩ, marĩtwa maku waiga wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Peris Mũrugi. Berithi. Ĩĩ, wa maingĩ. Gĩcagi-inĩ nĩkuo andũ metagwo Berithi. Ĩĩ. Ona cũcũ witũ anjĩtaga Berithi. Ĩĩ. Berithi kwanyu nĩ kũ gĩcagi? Nyahururu. Kũrĩa kwa waru. Ĩĩ, kwa waru. Waru ũrĩte kũrĩa. Biũ. Ũreretwo atĩa no ũciarĩirwo atĩa na mũkarerwo atĩa? O, niĩ nĩ ni first born gwitũ na tũciarĩtwo tũrĩ anana. Na rĩu ngauma mũciĩ na ngoka Nairobi ngagĩetha Kĩbarũa. Ĩĩ, kĩbarũa. Rĩu gũkũ nĩkuo njaragĩria mwena wa Nairobi nĩ ũndũ wa mũtũrĩre na ndĩ na twana twĩrĩ. Berithi rĩ, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa hoteli amu thaa ici ndĩrarĩ na hoteli ndĩramba kũmĩiga kando. Yaku? Ĩĩ. Wow, congratulations. Kasarani, mwena wa Kasarani. Na nĩ maũndũ matiganĩte nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũhana na maũndũ marĩa mandehete haha. Ĩĩ. Are you married? I'm not married but I was. Ndarĩ mũhiku na ngĩhika, ndahikĩte na mwana ũcio wa mbere. Rĩu ũyũ wa kerĩ rĩ, nĩwe ndagĩire kĩhiko-inĩ kĩa mĩaka 2, ngĩcoka ngiuma. Hihi nĩkĩ gĩatũmire kĩhiko gĩaku gĩthinĩkane, for the sake ya mũndũ ũratwĩrorera na rĩngĩ no ũmwe encourage rĩ o ũndũ? Okay. Niĩ Karanja ĩ, ndarĩ mũhiku, ndarĩ na mũthuri na akanjĩtĩkĩra o ũguo na mwana wakwa wa mbere, mwana wa mwanake. No tũikarangĩte ũguo rĩ, twanjirie gũthukanagia ũndũ itangĩerewa. Niĩ rĩu ndaheana rũgano ndiũ kũnjĩra atĩa, no nĩ ũndũ itereweire nginya ũmũthĩ ũyũ, tondũ nĩ gũikara akauga ndarĩ ahikie, ndarĩ ikare na mũndũ wĩna mwana. Ndiũĩ kĩrĩa gĩacokire kũmũnyita mbere, no kĩrĩa gĩacokire gũtũma tũtigane nĩ mwana wakwa agĩthiĩ form 1. Anjĩrire we ndangĩteithia mwana wĩna ithe, na akĩanji kũnjigagĩrĩra maũndũ atĩ nĩ njaragia na baba wao. Handũ hakinyire twathukania mũno rĩ, niĩ ngĩmwĩra ona ithe nĩ akuire, no nĩ ithe muoyo, and I'm sorry to say that. Nĩ kĩrĩa gĩatũmaga atĩrĩrĩ njikare, atige gwĩciria ũguo areciria, nĩgetha njikare kĩhiko. Nĩgetha ũikare kĩhiko-inĩ Tondũ niĩ kĩu. Nĩndatuĩte itua atĩrĩrĩ, nĩwe tũgũikara nake. Na before ahikĩtie rĩ, ndiathire o ũguo ngĩingĩra. Niĩ ndamwĩta mĩaka 4 mbere kũndũ nginya twarutithanagia wĩra hoteli-inĩ, tondũ wĩra wakwa warĩ industry Nairobi. Niĩ ndutĩte wĩra mũno wa hoteli, wanyita. Rĩu harĩa twakinyire, ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, hena kaũndũ karathiĩ na mbere na ndarenda kuga. Ngĩmũria karĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ndoka na ndatuĩka ndĩ mũritũ na wacoka nyingĩ ndagĩa mwana twanjia gũthukania. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Akiuga we sawa. Nĩwona aya ndagĩa mwana rĩ, ũrĩa mũndũ agĩaga mwana ũgaikara nĩgatha ũcoke ũgĩkorwo na mũthuri waku nĩ mũkuonana kĩmwĩrĩ, reke njuge ũguo rĩ, gũtirĩ ihinda interval ĩkoragwo Ĩ ĩho. Mũtumia akĩhire na acoke kawaida. Kaingĩ mũno ona ndagĩtarĩ atwĩraga ta mĩeri 3 nĩ sawa, nĩwona. Koguo ndakĩrie mĩeri 3. Ĩgĩthiĩ na ĩgĩthiĩ mwaka na nuthu. Gũtirĩ ũndũ mũtirahutania ũndũ. Ĩĩ, na niĩ gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ ndia o ũrĩa ndagĩire mwana. No we rĩu nĩ aranji gwetha maũndũ atĩ tokorwo rĩngĩ hena mũndũ na wĩna mwana nĩ aronga, yani gwetha tũmaũndũ tu. Niĩ nguga nĩ gwetha kwaria ma yakwa thĩinĩ wakwa, no ndiũĩ nĩkĩ kĩamũnyitaga. No finally niĩ ndacokire kuona arĩ na mũhiki, arĩ onake nginya mbere. Rĩu twahanaga atĩrĩrĩ, tũgatigana, agacokana na ũyũ, atigana na ũyũ agacoka kũrĩ niĩ. Athakaga game ciake wega. Ĩĩ, no agaikara nake ndani kama hakuwa ame decide. No ũyũ ndarĩ na mwana, nĩ mũndũ njokete nginya kũmenya baadaye. No we wacokire agĩcoka gwakwa. Niĩ Karanja nĩ hakinyire handũ twatigana rĩ, hakinyire handũ akĩnjĩra mwana akinyia ta mwaka na nuthu, akĩnjĩra ndigũikara nake na mwana ũyũ wa mwanake akinya kũgimara, gwĩtuĩka kũgimarĩra gwitũ. Na ngĩtĩkĩra, ngiuga na nĩ ndwarĩ na thĩna? Ndiarĩ na thĩna haha corona-inĩ. Na ngĩinũka na ngĩthiĩ ngĩhiũhĩria mwana na ngĩrugĩra mwana mweri mũgima. Ndarugĩra mwana mweri mũgima rĩ, to my neighbor harĩ na mũirĩtu wa wĩra. No nĩ twaranagĩria, tũtiarĩ story atĩ tũikare thĩ twarie na mũirĩtu wa wĩra, sorry, na nĩ arĩ nginya namba yakwa, tondũ kwĩ hĩndĩ ndendaga mũirĩtu na ngamwĩra wona mũndũ rĩ, no ũnjĩre. Ũnjĩrire. Tondũ ndĩ hakuhĩ kuma nyũmba ĩ, nĩgetha no ndimũtige na mwana. Ahũrĩire thimũ ndĩ mũciĩ, akĩnjĩra, "Mama Ĩvi, hata kama hauko juu na notice hauko." Niĩ ndiugaga ngĩthiĩ handũ, niĩ na maũndũ ma nyũmba yakwa ndiaragia nja. "Mi naona kuna mtu anaingia huko kwako." Mako gũtingĩingĩra mũndũ, no anga mũndũ wa kũhũra ngu. Mama wa bua rĩngĩ toko nĩ aretirwo ahũre ngu irarĩ hau araho. Na tũkĩrĩkania ũguo na ngĩaga gwĩtĩkia, no rĩu njokaga gwĩtĩkia thutha toko nĩ kwarĩ na ũndũ ta ũcio baadaye. Nona niĩ rĩ, ngĩũka ngĩmwĩra mũthuri nĩ rĩ, ona ihinda nĩ rĩagĩkinya ĩ, na mwana nĩ arauma nyũmba ĩ, nĩ ũgũka? Ndagũka. Na naigua nĩ arĩoka mũciĩ, ndagũka. Ndera my father, my father akĩnjĩra tiga nake wekira ũguo tuone ũrĩa arenda. Kũmwĩra nĩ tũrenda gũka rĩu rĩ, rĩu gũcoka na Nairobi rĩ, akiuga ena corona. We nĩ aranyitirwo nginya nĩ corona na niĩ ngĩtĩkia. Ndigoke ta mwana nĩ mũnini ĩ ndakege kũrwara. Ngĩmwĩra nĩ sawa. No rĩu niĩ ndanjia kũgĩa na mentality atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ mũtumia ona mũndũ wothe wĩna mũtumia nyũmba rĩ, nĩ ũkũnũti mũthuri hena kaũndũ gatarathi wega kũringana na ũrĩa mũikaraga. Okorwo nĩ thimũ ahũraga ndarahũra no gũtukia atarĩ arahũra. Okorwo nĩ mwarangagia kaingĩ mũtiraria na Nĩ thimũ. ũkũhota kuona nĩ acenjia. Nĩ ũkuona kwĩna ũndũ ũcenjetie na niĩ ngĩanjia kũgĩa stress na ngĩhĩnjĩra mũno Nyahururu onokorwo no ndĩrarugĩra mwana. Ngĩwĩra mami kwĩna ũndũ ũrangia, akĩnjĩra we ona ũragũithia kiro mũthenya we na kwĩna ũndũ ũrakũgia. Niĩ ingĩkaruta ũndũ thĩinĩ wakwa rĩ, na nĩkĩo wona ngĩũka haha Ngũgĩ rĩ, nĩ njikaraga mũno ingĩka nĩ ũngiĩte ũndũ ũcio mũno, nĩ nemetwo nĩ gũsolve. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ũkwenda atĩa? Niĩ ngĩra mami ũka tũikare thĩ ũguo tũikarĩte thĩ haha, tũgĩthiĩ hau nja ngĩmũtarĩria ngĩona niĩ ndĩrona mũndũ ũyũ rĩ ta kwĩna mũndũ wĩho kũringana na ũrĩa tũraikarania nake nĩ tũragiana mũno. Wanyita? Akĩnjĩra ĩka ũguo ĩ, mũraria wauga nĩ ũgũthiĩ arauga atĩa? Anjĩra ndige kwamba gũthiĩ nĩwe ũgatũgĩra. Arĩ na ngari ya wĩra. Akiuga ndũgĩeterere hatakĩrĩ na thĩna. Nĩwona mũciari ũrĩa akwĩra? Ngĩmwĩra nĩ sawa nĩ ngweterera. Aya mũndũ ndarahũra thimũ. Niĩ ndacokire kuona message njũke ndĩrenda gũka rĩ, ngiuga Saturday, rĩu tuge nĩ ta ũmũthĩ nĩ Monday. Ngĩrwo sawa kĩharĩrie ũke na ũke ũrute indo ciaku. Ngĩamba ngĩigua nda yahiũka maĩ hua. Ndũire nyũmba ndugaga hwainĩ ona ndũngĩnjũria tuge mũthuri wakwa ndũngĩnjũria Peris wĩ nyũmba kana to obvious ũrĩ ngorwo nyũmba na niĩ ndiũĩ gũcera nginya kwa neighbor. Ndahanaga yani ndiũĩ kana nĩ ta kũrita kana gũkuoywo atĩa. Njũĩ ndaikara nyũmba ta mũtumia nĩ kũhũra nguo gũthambia mwana nguo mũcene wa atumia ona ndaigua na hau ona kaba njigue ndĩ nyũmba no ndingĩingĩrĩra. Ndingiuma thiĩ ngende kũmenya kũreranwo atĩa ona kana kwĩna haro ĩna kũu. Wanyita? No rĩu niĩ rĩu niĩ maica makwa ũrĩa ndorete nginya harĩa nginyĩte rĩ, ndĩkagwo ũrĩa opposite ya ũrĩa niĩ hana. Wanyita? Kuoneka ta wĩ rude, pride. Aya, ũkoneka wĩ rude, ũkoneka wĩ mũmaraya, of which ndirĩ ndaruta. Ũkoneka yani maũndũ opposite ya ũrĩa ũhana. Wanyita? Wĩ rude, wĩ mwĩtĩi, rĩu ũguo weiga ũguo ũtarenda ũhoro wa mũcene wa andũ na ti andũ ũtangĩenda kũingĩrana nao. Na niĩ andũ company yakwa nyingĩ nĩ arume. Na ti atĩ nĩ ngũkoma nao. No ũkore tũkĩaria nawe na yothe tũrigicĩirie haha tũgacia maũndũ maingĩ mũno. No atumia nĩ erĩ. Rĩu nĩ wacokire ũgĩtiga kĩhiko kĩu? No No before kĩndũ ta nginyĩte kũhika reke tũrũgege nginya hau rĩ, to make the story short, nĩ ndaikara na mũndũ ũyũ nĩgetha nyume kĩhiko-inĩ gĩkĩ rĩ, twanjie hau tondũ harĩa rĩu ha nginya mwana ũyũ wa mbere nĩ handũ haraihu rĩ. Na nĩ oka anjĩra nyume rĩ, ndoka rĩ, anjĩrire ndũkambe kuma. Nĩngũkwĩra. Ngĩkora kuburi njerũ tondũ ĩno ĩngĩ nĩ ndakĩgũrĩte rĩu ndiũĩ kana agĩtuĩte watua kuma kĩrĩa ũgũrĩte nĩ ũgũgĩthiĩ nakĩo. Akĩnjĩra atĩ niĩ ndĩrenda ume ndehe ũrĩa ndĩrenda kũrehe. Ngĩmwĩra koguo hena mũndũ ũngĩ wĩharĩirie nake? Ĩĩ. Ngĩmenya ũrĩa nderĩtwo no harĩa itangĩmũria nĩ ma. He mũndũ ũroka agĩthiaga akarara agathiĩ. Rĩu hakiri cianjũririe o gĩtanda kĩrĩa gĩakwa no kĩo akomaga, ngĩaga gũtinda ngĩũria ciũria nyingĩ ndigagĩcetie ũrĩa ũngĩ haro nyingĩ. Ngĩmwĩra nĩguo wauga? Ĩĩ. Ngĩmwĩra nĩ ũgũkĩhe kahinda ĩ njethe wĩra ĩ tondũ ndĩragĩthiĩ na mwana kũ? Ĩhĩ nĩ ũgũthiĩ gwetha arũme aku kana wethe baba wa mwana ũcio mũkũrũ. Ngĩmwĩra ithe wao ndiaragia nake ona namba ndirĩ na njiguaga nĩ ahikanirie na ndiendaga kũmenya aikaraga atĩa. Akĩnjĩra ĩhĩ no niĩ rĩu rĩ nĩgetha nyihie ũhoro rĩ njũĩ endaga ndanyendaga. Nĩ Niĩ nĩ ndamwendete. nĩ njĩra ĩmwe ya gũkweheria Ya kũu. gũkweheria. Ĩ nĩwona? Ngona wĩra na ngathiĩ hoteli-inĩ ngabutwo thiĩte kũgwĩra kũu nĩ stress ngauma na mwana nĩ ũhithirie ndũrĩ na mũirĩtu ngoka ngatigana na wĩra ũcio ngahũrĩrwo thimũ ndũracoka wĩra? Ĩ ndigũcoka. Niĩ mũthenya ũmwe Karanja rĩ nyanjie rũgano rũu wega haha rĩ tũtigane na rũgano rũu rũnene. Itanauma rĩ nĩ ndarotire mũthenya ũmwe mũthenya ũrĩa ũthiaga gũkomera mwana akome mũthenya na ti kũrota. Ndonire ndĩ ũrĩrĩ kĩndũ kĩrathiĩ magũrũ-inĩ igũrũ wa bed cover na ndirakĩona physically no ndĩrona movement. Nĩ gĩtwĩ kĩu wonaga? Nĩ ngwĩciria nĩ spirit ĩkĩmove na nĩ ya nyamũ itangĩkwĩra nĩ ĩrĩkũ. Ta rĩu uge ta nyau ũmĩone ĩgĩthiĩ, no ndũramĩona movement ĩyo, na ndĩraigua kũgũrũ-inĩ gĩgĩthiĩ. Nĩwanyita? Ndaigua rĩ, ngĩmĩcindithia na ngĩremwo nĩ gũkoma niĩ, ngĩtiga mwana toro, ĩyo ĩkĩnyuma ĩkĩehera. Ũtukũ rĩ, ngĩrota mũirĩtu akomete gatagatĩ wakwa na mũthuri. Mũthuri rĩu maroranĩte, niĩ ndikĩrorete rũgito, rĩu mũirĩtu e haha gatagatĩ. Ngĩgurumũka na ngĩmwĩra, tondũ nĩ kĩroto nuthu, ndĩ toro nuthu. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita hau, ndĩ toro nuthu, nĩ ũndũ ndĩrona Nĩ ta vision. ũrahanĩka. Ya hiyo sasa ngĩmwĩra na njĩrĩ ndĩna maũndũ makwa na nĩkĩo arenda nyume, ndaretĩkia tondũ na thĩinĩ ndarĩ na mattress igĩrĩ rĩ, aigua kĩũndũ kĩu ndamwĩra, oire mattress ĩyo agĩkoma kĩ thĩ. Na hĩndĩ ĩno yothe ndĩrakwĩra na mwana e hakuhĩ gũkinyia mĩaka 2 rĩ, tũtirĩ twakomania. Wanyita? Ngĩũria Ngai, ndĩretwo mũmaraya ndĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ, ndirĩ ndagĩkenerera, ndirĩ ndauma haha ndathiĩ gũcemania na mũndũrũme. Mũthenya ũngĩ gũgĩkĩa, agĩtiga numa na akĩnjĩra, ĩ we nĩ andũ aku ũgwetha. Na niĩ nĩ ũndũ wa kũhiũkĩrwo ngĩoya thimũ, ndaingĩrire Facebook, na already Facebook na internet ciothe nginya WhatsApp kũu ũrĩa anitractĩte message, ta rĩu wandũmĩra ĩkaingĩra na ĩkagũa gwake, ndiũĩ ĩtagwo atĩa, nĩ anjĩkĩte ũguo. No gũtirĩ andũ ndachataga nao, ndanjiri gwetha arũme mananyenda ngamarega, nginya mũndũ rĩu ndagũikia ndaingĩra messenger rĩ, nĩ nguoya namba, nĩ ngũgwĩti namba, ngoya namba, ĩ wathire kũ, nĩ wandegire o niĩ kĩrimũ, na ndĩrauga nguga ndirĩ ndahika, ngauga ndĩ mũhiku. Ũcio akamba gũtigana nake, ũngĩ agoka, ngamwĩra, ngamwĩtia namba, tũkanji gũchat WhatsApp. Na ici Hĩndĩ we ciothe nĩ wa nĩwona. Hĩndĩ ĩyo nĩ warakara we? Ĩ ndarakara nĩ gatha rĩrĩ karanja, ndauma gũkũ rĩ, nyume ndĩna hinya wa atĩrĩrĩ, nĩ niĩ waingata, nĩ ndirĩ na gwa gũthiĩ, nĩ niĩ ũraingata already, ndirĩ ndĩrauma ngũthiĩ na ũrĩa nguona rĩ, nĩ wa kwĩnyitĩrĩra, ti mũndũ rũme ngwenda, ndĩrenda harĩa ngũthiĩ ndĩnyitĩrĩre. Rĩu hakiri ũrĩa cianjĩra, na ndirenda kũgia andũ, ndirenda gũthiĩ gũikara kwa mũndũ. Ngĩanji gwĩkaga ũguo ndĩ o nyũmba gwake, nĩ ndegeire, nĩ ndĩrarega kuma, no already nĩ amuĩte, ngwĩciria ũrĩa nĩ amũheaga stress anyingate oke. Nĩgetha oke. Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, niĩ rĩ, ĩ ndiamwĩrire. Nĩ ũkuona mũndũrũme, nĩ ekuona mũndũ Aingĩ aingĩ ona ma wa friend request, ona ndimoĩ, amwe amwe nĩ terĩ ndoĩ, rĩu nĩo ndĩretha gũkũ, na kwĩ angĩ itoĩ, ndĩretha o ũrĩa ũrĩingĩra box nĩwona. No aya othe ndacemania nao, gũtirĩ mũndũ ndaumire njemanĩtie nake, no ĩ ndacemanirie nao. Na niĩ rĩu hakinyire handũ rĩrĩa anyingataga rĩ, ngĩmwĩra ma, ngĩmwĩra gũtirĩ arũme ngoragwo nao, no nĩ ũgũtũma nyingĩre maica-inĩ ma gwetha mũndũrũme, na ndikwenda kũhũra ũmaraya. Akĩnjĩra njĩke ũrĩa ngwenda. Rĩu rĩrĩa ndamwĩrire ũrĩa ndĩreka thaa icio, akĩnjĩra ndiakwĩra wĩ mũmaraya, yani ekaga kĩũndũ gĩgũtũma atĩrĩrĩ, ũingĩre box yakĩo, gĩgakorwo gĩkĩgwatio. Nĩwanyita? No andũ aya othe ndacemania nao rĩ, gũtirĩ mũndũ twaumire tũcemanĩtie toguo twacemania nawe atĩ tũndĩti ona ũmũthĩ ũyũ, ona tau ndaumire tau nĩ na ndahirire na kĩũndũ kĩu gĩkĩnyuma. Niĩ rĩ, ngiuma mũthenya ũngĩ, reke ngĩkwĩre, akĩnjĩra nyume, ngiuma, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ngaruga cai tũkĩnyua, ndiũĩ kana nĩ rĩrĩa atuĩte atĩ nĩ kuma ũrauma. Akĩnjĩra niĩ ũmũthĩ ndiragũtiga nyũmba, rĩu tũgianĩte kuma rĩrĩa ndaumire mũciĩ, nĩ ndacoka, no mwana ũyũ wa mwanake nĩ ndamũtigire mũciĩ nĩ ũndũ wa thogothogo ici, atige kuona mbica ĩyo. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ndiragũtiga nyũmba, na akĩoya kuburi ĩrĩa njerũ, no kuburi ĩno rĩ, ndeciragia atĩ nĩ ngwĩka atĩa, nĩ ya kũhinga, yarĩ ya kũiga wĩra, tondũ nĩ anjĩraga no anjigĩre wĩra. Ndauma hau rĩ, ndauma ndatiga mwana rĩ, thiĩ nyanjie wĩra, ndige gũikaraga nyũmba. Nĩtuona, na nĩkĩo ndethaga nginya mũirĩtu. Haya, nake mũirĩtu ũyũ nake nĩ teragwo, nake nĩ araigĩrwo wĩra, tondũ nowe wacokire kũigĩrwo wĩra ũcio, ndarĩ njigĩrwo, endaga kũiga wĩra handũ. Ngĩmwĩra kuburi ndĩarĩ ya kũiga wĩra handũ, aca, tauma ndiragũtiga. Enyitire maĩ na akĩnyita kuburi, akĩnjĩra ona ũyũ mwana wake, ona ũyũ beba tutoke. Tukiuma, ngĩmakĩra kepaki kĩ indo ciakwa, tume. Tumire ũguo na gũkuithia mwana wega, ngiuma ngĩti ta ũngĩrĩ na tũmĩrigo rĩ, nĩ ũguo. Nĩ egũkuithia mĩrigo? Ĩhĩ, mĩrigo na ndĩarĩ mĩingĩ. Ndekĩte ũguo ĩ, ngagayaga tũindo, niĩ ndethete nginya kanyũmba, ngagayaga tũindo cigathiaga kuo gacingo. Oh, okay. Na kama sister rĩ, ngamwĩra nĩ karainũka gokĩte kũndeithagĩrĩria, ngagaikia kuo. Rĩu ndatwaraga tũindo o tũnini tũnini, niĩ ndaumire ona nguo, no indo ici ingĩ rĩ, ndakuĩte tũnini ngatwara kĩ. Mbere. Ĩĩ. Tũkiuma, akĩtia nduthi, akĩnjĩra na nduthi kũrĩa ũrathiĩ kera kũrĩhia atĩa, ngĩmwĩra, na akĩnengera 400, ongerera icio ndarĩhĩtio 20,000 from. Ongerera icio. Niĩ ndigano yakwa yarĩ ũndũ bani, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya. Ongerera icio. Niĩ Karanja rĩ, ngĩoya mwana. Tũtirarũa, mũtiraiguithania mbu kana kĩ, kana gũikanĩria mĩario, ona neighbor matiũĩ, ona toka meciria nĩ nyũmba ndathiĩ gwetha. Tondũ nĩ mwakiumania nake. Ĩĩ, bora ndakandige nyũmba na hinga. Ndakuire mwana, ngĩoya nduthi, na ĩno ĩngĩ tũgĩkuo, ngĩoya nduthi ĩngĩ tũgĩkuo, tũgĩthiĩ. Tũmanirwo ũguo. Rĩu kĩrĩa gĩacokire kũrehe thĩna maica-inĩ makwa na nĩkĩo ndoka haha rĩ. Gwacokire gũgĩthiĩ atĩa? Rĩu ndeto ĩrĩa yakũrehe gũkũ. Ĩĩ, njũru biũ. Na ndiũĩ ndeto ĩno, no okorwo hena mũndũ wĩnayo rĩ, onake eyumĩrie, tondũ andũ aingĩ matirenda kwĩyumĩria na njũĩ tũrĩ aingĩ. Ndakinyire nyũmba na ngĩikara ta thikũ 3 ũguo. Mwetigana na mũthuri? Ĩĩ. Na ngĩrwara ndwari ya, niĩ ndiũĩ kana nĩ ngũkwĩra nĩ gonorrhea kana nĩ syphilis, na ndĩarĩ ya, yarĩ spiritual. Spiritual atĩa? Spiritual atĩrĩrĩ, ona ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ, ũkwĩrwo ndwari ĩno ti icio ũreciria. Tondũ ona ndathiĩ nderirwo ndikũheo ndawa. Ndahonire o ũguo, kũhoya ĩkĩhona, gũkĩũma. Nĩwanyita? Kĩga gĩaku nĩ kĩrarwara? Ĩĩ, ona ironda. Mwana nake akĩrwara kanua, ũguo ndwarĩte nakuo akĩrwara gũkũ. Ũcio ngĩtwara thibitarĩ na ngĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, this is not normal. Menye ũrĩa ngwĩka. No nĩ twagĩcokire tũkĩhona. Thutha wa thikũ 2 rĩ, niĩ Karanja ũka kĩnyamũ gĩtagwo spiritual husband. No niĩ rĩu ndĩramenyire nĩguo gĩtagwo after gũkorwo nĩ interactĩte rĩu na kĩo na nganyita kũria 1 2 3 nginya mapasta makanjĩra nĩguo gĩtagwo. The spiritual husband nĩ gĩtũĩ? Spiritual husband nĩ rĩrĩ, nĩ kĩnyamũ gĩgũka, andũ aingĩ makĩonaga ta mũndũrũme, kwĩ mũndũ wonagio nĩ ta your ex agoka. No agĩũka gũkũingĩra rĩ, reke ndũhũthĩre ndawa ĩyo rĩ, agĩũka gũkũingĩra rĩ, nĩ ta mũthuri no nĩ nyamũ ĩtũmĩtwo. Nĩwanyita? Nĩwanyita rũgano rũu? Nĩ ta nyamũ Rĩu rĩ, we ĩtũmĩtwo rĩ, ĩka have sex nĩ na ũkuona, nĩ ũkuona nĩ mũndũ woka? Niĩ ndikũmuona. Kwĩ andũ mamĩonaga ĩta familia yakwa, ti familia, ona ndirĩ ndamenya nĩkĩ kĩu, no nĩ ngũkĩigua. Nĩ gĩtũĩ? Rĩu ngũgũtarĩria. O we nduonaga nĩkĩ? Niĩ gĩti ndionaga. No nĩ mũthenya ũcio na ndĩrakwĩra nĩ ndarota, nĩ ndarwara, nĩ ndacokire kũrota rĩ, nĩ ndonire kĩndũ kĩhana nyoka. Na kĩroto gĩakwa gĩũkaga atĩrĩrĩ, ndirĩ toro biũ. Nĩwanyita? Nĩ kĩndũ nguona ndagurumũka, ndonire kĩndũ kĩrairĩria kũ disappear ũguo na nĩ nyoka. Ĩna maroro ũguo. Na ngĩrĩkania, kĩrĩa njĩkaga, njũkagĩra ngahoya ngagĩkemera. Okay, first time kwahanĩkire atĩa rita rĩa mbere? Rita rĩa mbere rĩ, gĩokire, rĩu mũthenya wake wa mbere wa gũka. Gĩokire, gĩkĩingĩra, gwĩthing'ĩrĩria. Gwĩthing'ĩrĩra kũ? In my private parts. We ũgũkorwo ũkomete ũguo? Ngũkorwo ngomete, onokorwo nĩ njikarĩte thĩ, gĩũkaga anywhere. Tau no ũkore wĩ haha ũrĩ? Ona nĩ gĩgũkĩte. Wĩ haha? Ona mũrĩ o haha. Rĩu nĩ ndamenyeranire nakĩo. Rĩu ndaumire kĩhiko-inĩ 2021. Koguo njikarĩte nakĩo nginya thaa ici nĩ ta mĩaka 2 tiguo. Nĩ gĩũkaga anytime? Ĩĩ, na no gĩgũthitũkĩre ona wĩ nduka-inĩ ũkĩgũra, ũrũgamĩte, kana ũkĩhũra nguo, ũigue kĩndũ nĩ gĩa kwambatata. No ndĩ kũrĩa kwa mũndũrũme ũyũ rĩ, nĩ ndaiguaga kĩndũ kĩahutia. No ũrĩa ũngĩcogotha mũirĩtu ũguo na thutha ũmũhutie, ndaigua ndahutia, ndehũra hatirĩ kĩndũ. Ngathitũka mũno. No ndamwĩra rĩu hakinya handũ niĩ ndiamwĩraga, ndamwĩra njĩra nĩ maũndũ makwa. No ũndũ ũcio nĩ ũhete stress biũ, tondũ rĩu nginya thaa ici wiki ĩno yothe ĩrathirire nginya ira, niĩ ndikomaga. Nĩkĩ? Tondũ tũkũraga tũkĩgiana. Na gĩoka rĩu nona kwĩ hĩndĩ kĩngĩkũgia uge nĩ gĩkĩ ũrĩa gĩgwĩka rĩ, tondũ nĩ twamenyerire, rĩu ndamenyerire gĩũkage rĩ. Nĩwona? Gĩeka ũrĩa wothe gĩkwenda gwĩka rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩgũitĩrĩria rĩ, ni kama tu sperm za mwanaume. Ndathi kĩoro, nyamũ icio thiĩ kĩoro kĩnini, thugume, nyamũ icio ndĩcikore kũu. Na nĩ ũgũciona ũguo literally? Ona nĩ njoete kanyamũ karĩa ga gũthambia kĩoro, ngeka ũũ, ziko hivyo. He, Mburu nĩ ũraigua ndeto ici, ehe. Na niĩ rĩrĩa ndakorire atĩ nĩ ndĩrekwo nĩ nyamũ ĩyo, reke hũthĩre rĩtwa Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, yani rita rĩa mbere nĩ wamakire waigua ũhoro ũcio? Ĩĩ, ndamakire na kwarĩ ũtukũ, na ngĩinaina mũno, na ngĩhoya mũno. No rĩu kumania na mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ ndingĩkoma gũtarĩ thitima. Nĩ guoya. Na ngauma haha ngathiĩ, Kũhoya ũteithio rĩngĩ, ũgathiĩ ũgekwo deliverance gũkũ, ũgeka sacrifice ũgekwo gũkũ, no gĩtirimaga. Nyina ndĩrenda tũtarĩrie atĩrĩrĩ, as we go rĩ, kĩnyamũ kĩu gĩoka rĩ, gĩgũka atĩa? Ta ndarĩria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ marakorwo makĩ have sex na mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, nĩ marĩ process ya kũharanĩria nĩgetha makomanie nake. Gĩgũka atĩa kĩo? O ũguo. Nĩ gĩkũharĩria? He, wega, ona kĩo gũkĩra mũndũ wa kawaida. Na ũngĩũrio ũmũthĩ ũyũ, andũ arĩa mara experience ũndũ ũcio, ũngĩenda mũndũ tiga nĩ kĩngoma, ũngĩenda mũndũrũme ũyũ wa kawaida kana gĩkĩ, mokuga kaba gĩkĩ. Nĩ gĩrakũiguithia wega? Uu, ũrauga atĩa? Nona nginya ũrĩa mwana guo ahana tata wa mũrĩ, na nĩkĩo ndagũkora ndarigwo, nderoragĩra ũguo ngarigwo Karanja mũrauga ũhoro wa maũndũ maya, atĩ mũndũ aharĩrie mwendwa wake. Nĩũĩ kwĩ ngoma ĩharagĩria mũndũ ĩtagũbatara gũbundithio, ndĩrabatara gũbundithio, ona ndũrabatara ũikare wega. Niĩ ona ndakoma ũguo na mwena o ũguo ngomete, tondũ ĩgĩũkagĩra na gũkũ ũguo, ti na thutha na gũkũ o mbere, no ngoma ũrĩa ndĩkoma, ndĩrabatara kũnjĩra ikara wega, ĩgũkũharĩria wega. Nĩ gũkici? Ĩ nginya kũ romance, njigua rĩmwe ndekwo ũguo, rĩmwe njuĩrĩ-inĩ, niĩ ona ndiendaga njuĩrĩ ĩno yakwa gũikara ĩtakĩndĩtwo ta ũrĩa ĩhana ũguo. Rĩu nĩ hĩndĩ thumbũragwo mũno, ngaigua kũhambatatwo kũu gũkũ ũguo, ũkaigua wainainio gũkũ, tũmaũndũ ta tũu. Na ona kana nĩ ũkũregete, ta ndauga cindo itahana, cindo itahana, ndĩngĩigua, ndĩrĩ thoni. Ona ndahoya ngũmithie ngoma atĩa, ĩgũthiĩ ĩkando, ĩkũhorera tu, na ndĩgũkorwo ĩthiĩte kũraihu mũno. Wanyita ũhoro ũcio? No Rĩu nyamũ rĩ, ĩno, hĩndĩ ĩyo ĩrakũharĩria, ĩgakũharĩria, ĩgakũharĩria rĩ, ĩrakũharĩria nĩ kũmenya wĩ ready have sex? Ĩhĩ, ĩgũkagĩra, ĩgũgũkĩra anytime. Ta rĩu ũguo tũraria nawe rĩ, no tũkorwo tũkĩhĩrĩa story nawe na yũke, na no tũrĩkie tũrĩ o nawe na ndũmenye. Rĩu nawe ndũkagerie kũndũma atĩ tathiĩ harĩa ũngĩrĩre, ndingĩthiĩ. No niĩ ndiramenya, no we We nĩũramenya. Ndũramenya ona ngari-inĩ, ona mbathi-inĩ, ona ĩkĩrĩ ya ngore na ndĩ hakuhĩ gũkinya, ngamenya rĩu twĩ hakuhĩ gũkinya na nĩ hĩndĩ ĩ hakuhĩ climax, no gũgĩũkĩra nĩ ũgũgĩthiĩ ũkĩrio nĩ ũndũ nĩgetha ũmĩkenie. We hĩndĩ ĩyo he ũndũ ũrabiru we? E, wega biũ. He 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 he, Jesu harũrũka na gũkũ nĩ kũnyitanire. Wega, ona rĩu gũkĩra rĩrĩ mũndũrũme wa kawaida. Niĩ ona ta ndanacemania na mũndũrũme rĩ, niĩ ndirĩ ona ndirĩ ndonio wega ũguo. Ndũrĩ waigua wega Ĩĩ. ũguo? No ndĩragĩkũra nĩ ngoma, tondũ maũndũ marĩa nayo ĩgũthing'ĩrĩirie, nyamũ ĩno ĩkũnyuaga. Nĩkĩ ĩrakũnyua? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũkũrĩra nginya ũtũũro waku, ithũkũma rĩaku. Ta rĩu ũguo ũrona ndira nyambĩte gũtirania mũkawa, niĩ mbeca ndiũĩ kũrĩa ithiaga, na ngĩanjia ndahũthĩrire more than 800 kũgũra itĩ na andũ ciothe ingĩkuonia mũkawa ũcio nĩ mũkawa ũtangĩregwo kũrĩo. Na kwĩ hĩndĩ kũngĩoma irio icio irarĩ, gũtirĩ mũndũ ũrahĩtũka, kũrĩo nĩ andũ ta atatũ. Na njũĩ nĩyo, tondũ nĩ thomagĩte, rĩu ngamenya nyamũ ĩno nĩyo ĩtũmĩte maũndũ makwa mahane ũũ. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũngĩcemania na mũndũrũme ona wĩ njipondo atĩa, mũhiki ona ũtagwĩthondekete kana ona ũtarĩ mũthaka tawe, nĩ akuoya ũtigwo hau. Tondũ we wĩna mwene. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ wĩiru. Gĩcura kĩngĩ wĩkagĩrwo na bado nĩ gũthũkagia cura. Niĩ ona ndanathũka cura, ngeciria nĩ, no ndiracokire kuona nĩyo, ngeciria njethe ona rĩngĩ tũmaguta narĩ nyororo, nĩyo. No wanjie kũnũka gũkũ, no wanjie kuma ngothi nginya ironda gũkũ ndĩthũage ciumage kuma, wanyita? Na nĩyo ĩragũthũkĩria maũndũ macio mothe. Mbeca wanyita, watua kuga atĩ nĩ wĩke ũndũ mũna, nĩ ũgwĩka, no ndũngĩbauru. Bengi ũkaiga mbeca igĩkinya ngiri 20 kana ngiri 50, itigakĩra hau. Ũkanji gwĩka maũndũ, mwana nĩ arwarire. Ta rĩu ona mwana wakwa thaa ici tũraria nawe nĩ arwarĩte, no ndwarire thibitarĩ rĩa kerĩ, nĩ ndĩramũtwarĩte. Ũgakora irakũnyua maũndũ mothe. Rĩu nĩ nyamũ ĩmwe, rĩu nĩ nyamũ ĩmwe yũkaga o ĩrĩa yokire, noyo ĩtũraga yũkaga nginya rĩu? Ĩĩ, no thaa ici ona ndaigua tarĩ tetũmĩtwo ĩ nene rĩu. Rĩu ndiũĩ kana nĩ gũtũmwo yatũmirwo, tondũ rĩu niĩ hakiri yau nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ndonire kũrĩa, nyonaga tarĩ kuo yaumire, tondũ wathiĩ ũkerwo mara nĩ gũikĩrio mara, maũndũ ta macio mara, tokorwo no ũcio wakũhikĩtie wekire ona nĩgetha ndũkanagĩe mũndũ. Na nĩ ma ndirĩ ndagĩa mũndũ, na ndacemania na mũndũ ona ũguo Karanja ũnjĩre atĩ Paris, niĩ ndaigua ndakwenda, nĩ tũkũmenya rĩrĩa ke namba, tũkũmenya rĩrĩa tũgũcemania, wanyita? Tũtigacemania, gũgoka kĩũndũ tuga tũcemanie rĩngĩ. Ona no thiĩ hoteli, ndanathiĩ handũ na nganyua cai na ngarĩa indathi, metagwo na gwakwa ndigire mandathi hau. Na ngacoka tũtinauma tũcemanĩtie, ũkagĩa na ũndũ ũgũkũnyita. Nĩyo kĩwĩiru kĩu. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, na ngũkũria, you know, gũtirĩ ũrirũ ũtakĩona mũhuro ũyũ wa riũa rĩ, muonanaga nayo kĩmwĩrĩ maita maigana oro mũthenya? Nĩ maingĩ na ndĩhurũkaga. Ona ũrĩa ũngiuga atĩ ũthiĩ na mũndũrũme mũthiĩ wambe ũkĩhuhie rĩ, rĩu ũigue ndũkwenda rĩngĩ, onawe nĩ ũkire mũno rĩ. Ĩno ndĩrĩ ũguo, ona yoka ndũkũigua atĩ nĩ ĩkũnogirie. Atĩ ũigue nĩ ũmboekire nĩyo. Ũkũigua ũrĩa ĩngĩkire rita rĩa mbere. Rĩu hĩndĩ ĩyo waiga ĩgũkĩte hara nĩ ĩgũkĩte? Wega. Rĩu kĩrĩa itekaga thikũ ici rĩ, tondũ rĩu thikũ ici nĩ ndĩrahoya mũno rĩ, kĩrĩa ĩtekaga, kĩrĩa itekaga ndirekaga ĩkinye climax. Tondũ niĩ ndonire the more ũramĩmĩkia ĩkinye, noguo ĩragũitĩrĩria mathĩna. Nĩ mathĩna ĩgũitagĩrĩria. You know, nyamũ ĩno rĩ, you know, nĩkenyite wega. Nĩ ũramĩona we ĩ igũrũ waku. We no kĩ feeling wĩiguaga. Kĩ feeling kana nĩ kĩndũ ũraigua gĩkĩingĩra ta mũndũrũme wa biũ. Ũraigua nĩ maita maigana ndanaikia nginya na guoko na gũkũ ngĩringa ona ngĩkomithania ndũngĩmĩnyita. Ĩ ona nginya gwĩcũthĩrĩria wone kana nĩ ũgũkĩmĩona. Ndũngĩ Kana ũrore kana hena kĩndũ kĩraingĩra. Ndanarora. Na ndũngĩona ona kĩ. No nĩ ũraigua nĩ ũraingĩrwo. Ĩ, na nĩ ũkaikorwo wĩ very wet. Ona ũngĩmĩkia ĩrĩkie nĩ ũkũheha o kawaida. Na nĩ gũgũitĩrĩria kĩndũ. Biũ. Na nĩ cikuma ũcione nĩcio ici. Ĩ, gũkũ nginya kũigua ona ndanagĩthiĩ gwĩthamba maita maingĩ mũno. Rĩu kĩrĩa njĩkaga thaa ici nĩ ta mĩeri ta ĩrĩ ndirekaga ĩrĩkie. No no ĩkũngora. Ũiguaga nginya kugĩra cindwe nginya mbathi-inĩ nginya kũ. Ndanahoya nginya ngaringa kanua. Ĩkarĩ ndũ ĩno nĩkĩ we? Ũguo wĩyaragĩrie nĩ ũrĩa ũkũmithirie. Hĩ, hĩ, Jesu kana gũkũ nĩ kũnyitanire. Na no yũke ĩna force ĩngĩ, no noguo njikarĩte. Yũke. Yũke ũguo ũiguage rĩu nginya ĩrarurumia gĩtĩ gĩkĩ. Arata aku nĩ moĩ ũguo? No no ũmwe, niĩ ndaremirwo nĩ kwĩhingũrĩra tondũ mũndũ ũmwe nderire anjĩrire ndaraigua ũguo. Rĩu ngĩrigwo ndera atatũ ona matigũkĩona. Kũrĩ nderire ngĩigua Paris akuĩte majini. Ĩyo nĩ njini. Rĩu ngĩtigĩra kuga ũguo tondũ rĩu maũndũ marĩa njemanĩtie namo nĩ maritũ mũno. Rĩu hakinyire handũ niĩ nĩ nyumbũrĩire nginya mũciari ngamahũrĩra, niĩ rĩu nĩ ngamoria nĩ kĩĩ kĩu. Nao manjĩrire matirĩ maigua. Nĩ wamatarĩirie maũndũ marĩa ũgeragĩra? Mũno. Makwĩra atĩa? No makũnjĩra hoe nĩ makũhoera. Niĩ rĩu thĩna wakwa harĩa ũkinyĩte Karanja rĩ, gũtirĩ mũndũ ũranielewa. Wathi o mũndũ wothe wathi Gũtirĩ mũndũ werewaga nĩkĩ gĩkĩ, niĩ kĩraniumiza thĩinĩ wakwa rĩ, niĩ nĩ nierewaga nĩkĩ gĩkĩ. Na ndiũĩ kũrĩa kĩumire. Bring the promise. Rĩu nawe ũngĩrekereria atĩ uge nĩ hĩndĩ ũgũpa atĩ wĩtĩkĩre rĩ, ta kwĩ hĩndĩ ũnyitagwo gĩgakua nginya meciria macio rĩu nĩwe nakĩo. Nĩ wanyita? Mũka have sex. Na ũkaigua wega biũ. Biũ. Ũngĩkĩrekereria ũguo rĩ, nĩguo gĩgũka maita maingĩ. Rĩu rĩ, rĩu maita mũthenya ũmwe gĩũkaga maita ta maigana? Nĩ maingĩ tondũ nona kĩngoraga ĩnĩ wendia kũrĩa nĩ gĩgũkĩte haha ngari-inĩ nĩ gĩgũkĩte ya disappear. Rĩu njethaga ũrĩa ngũingĩra ona arĩ YouTube okorwo gũtirĩ ũndũ ngũgĩkaga wĩtue busy na bado wetua busy ĩti yakwa ndanahũra nguo ngaigua na thutha gĩkĩhambata ũkaigua nginya gũkũ ũkĩhambahambatwo gũkũ ciero-inĩ nginya gũkũra gũkũ gũcũnacũna na kũu wega biũ. Niĩ rĩrĩa rĩu ndonaga rĩu mũgĩtarĩria ũhoro ũcio ndamenyire nginya ũrĩa mũndũ abatiĩ kũharĩria mũtumia wake nĩ gĩkuũ kũharĩria wega biũ. Kĩu ona gĩtibataraga gũbundithio, kĩu gĩtingĩgũbatara Karanja, kĩ rũgano biũ. Ya nĩ ngũgĩtheka rĩu ngũgĩka atĩa Kĩu kĩ Jesu rũgano serious kabisa. Ũkaigua hamba hamba ti Ngai ta mũndũrũme wa biũ no ũrĩa kĩrĩ gũtirĩ mũndũrũme ũngĩhota kũruta wĩra ũcio na ti kũmamena ma ona nĩ ũratheka ma gũtirĩ ũngĩhota wĩra Jesu gĩkũrigaga kona ciothe kĩringaga indo wega kona ciothe no ngĩrekererie uge rĩu nĩ waikara wega nĩ rĩu ndacokire kuona atĩrĩ ona ti understate ngĩ have sex na mũndũrũme wa kawaida ndonire kũ have sex rĩ nĩ thĩinĩ waku ũrĩa ũreka nĩ we mũtumia nĩ wĩrekererie ĩĩ na thĩinĩ waku rĩ ũrĩa ũreka na ũkorwo wambĩte kũiga meciria maku kando stress ciothe kando ũconcentrate harĩa rĩ gĩkĩ gĩgũgũthondeka wega biũ nĩ gĩgũtindĩka wega biũ ĩĩ na climax yakinya rĩ wega na we nĩ ũkũ enjoy kama kawaida ũigue wega ĩĩ mũrĩ inyuerĩ rĩu ti atĩ we ũndige haha atĩ ng'ethetie we nĩ wathiĩ ũgethambe nĩ ũkinya orgasm ĩĩ rĩu niĩ ngĩũkĩre ngethambe kũrĩa gĩathiĩ ndiũĩ no ndĩrogeria gũcoka hau njikare thĩ wĩthiĩ wĩthambie indo kana wĩke ũndũ ũngĩ gĩgũgĩũka Nĩ ũthiaga kanitha-inĩ? Ĩĩ biũ. Nĩ wethete ũteithio? Nĩ ũgeretie gwetha ũteithio? Mũno. Ngathiĩ haha ngerwo, "Ĩ, this is hii ni jini na unajua hata ukicheza utapata mimba yake." Ngerwo ĩ gĩkĩ gĩkwenda kũrutĩrwo sacrifice, ngaruta ni mandutĩre nginya rĩu nganoga, ngaruta bado nginya ngarĩra, ngakoraga pastor, ngamwĩra, "Niĩ rĩu ndirauma gũkũ, ĩyo deliverance ĩtekĩtwo ĩgekwo." Twakomithia kũu, gĩkakũmithio gĩkinya gũikara thĩ. Rĩu ndĩrakwĩra atĩ ũhoro wa gũka atĩ gĩgũka njikarĩte mbathi-inĩ kana gĩtĩ-inĩ haha na nginya kanitha. No gĩgũkora nginya wĩ kanitha thĩinĩ? Ĩni, niĩ harĩa gĩtarĩ kĩa ngora nĩ mũkĩrũgarũga praise and worship kana andũ no waikara thĩ nĩ kiugo ũrathikĩrĩria, ũthiĩ ũhumbũrie Bibilia ũguo nĩ gũthoma mũrathoma, ona no njũre ũhumbũrie Ezekiel ũthiĩ Psalms. Na no Ngai ici gũthomwo gũtita- na arĩkie athome ĩyo ti niĩ weciria, "Ah, tuko pamoja, ndwe ndwĩrwo twĩ hamwe." Rĩu nĩ harĩa kanitha-inĩ, no rĩu ithuĩ tũtindĩkanĩte gũtindĩkana, ĩtigĩikarĩte ũũ, ona gĩtigũtinda gĩkwĩra atĩ atĩ kĩ kana wĩikare atĩa. Na kũrĩ maugaga nĩ magarũragwo na magaikara wega. Niĩ ndiũĩ, niĩ ndirĩ, gĩtirĩ kĩangia atĩ ikara atĩa, o ũguo njikarĩte gũthondekwo wega biũ na gĩtirĩ ruo atĩ uge nĩ wari atĩ uge atĩ anga nĩ kĩrere kĩĩ ũguo ũgũthaya ũguo na kĩingĩre. Ona njikarĩte ũguo igue gĩkĩrurumia na haha, no ni ndĩramenya, no rĩu thĩinĩ wakwa ngauga rĩu mangai. Rĩu ũngĩka mũndũ akĩ have sex rĩ, when you are having sex it involve emotions, there is feelings about what you are feeling. We ndũkũ express ũguo, andũ marigagwo ũrakena nĩkĩ. Ona ndũngĩmenya kĩrĩa ngwĩka nĩ ndĩyũmagia mũno, ngona ndirĩ na arĩa angĩ nona. Ta rĩu ingĩrĩ tũngĩrĩkia nĩ ũgũthitũka wone ta ũrĩa ũngĩthitũka kuma kĩroto-inĩ ũcoke nomo, no gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũngĩona. No we nĩũramenya what is going on in your life. Ingĩrĩkia ũguo ndiarĩkie nakĩo, njikare wega, rĩu njikare ũguo icio noguo ndagĩthondeka. Hĩndĩ ĩyo nĩ enjoyĩte? Ũhoro twarĩkia, ona rĩu thĩna harĩa niĩ itendaga rĩu rĩrĩa kĩho rĩrĩa maũndũ marĩa itendaga nĩ atĩrĩrĩ, sasa watu wasimame na miguu yao, na nĩ hĩndĩ wĩra ũrutĩkĩte, ona no ndũgame ndĩ wa mũico. Ti kwenda gwakwa, ti kwenda gwakwa ma. Aca, ta rĩu ona nĩ ndanetĩkĩra tũrĩkie o ũguo, ta nĩ ndagĩtĩkĩrire, reke njuge nĩ ta gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrie, tondũ wa rĩrĩ o rĩrĩa gĩũkire rĩ, na nĩ wagire otherwise wĩ toro nĩ ũkũmithirie ũndũ ũyũ nĩ ũregire gũthiĩ, rĩu ũkauga wacha ifanye iende, nĩwona gĩgoka gĩgeka ũguo, ũkĩnina ndagĩka 10 ma o rĩrĩ woyaga toro. Tondũ niĩ njũĩ rĩrĩa gĩkauma kĩndũ kĩa mbere ngakoma thikũ ici ta mwana, niĩ ndirĩ ndakoma kuma rĩrĩa kĩanyingĩrire. Mĩaka igana? Mĩaka ĩyo ũraona ĩrĩ. Niĩ toro wakwa onakorwo nĩ wĩra ũrĩa andũ marutaga wa ũtukũ, niĩ no ndĩũhote ũtukũ na mũthenya. Okorwo nĩ gũkoma nĩ ndagĩka nini, to ũmũthĩ toro wakwa ndĩrakomire thaa cigana? Thaa 6, thaa 8 nyuma oni nginya gwakĩa. Nĩkĩ ũreka thaa 8? Nĩkĩo tũkĩgiana nakĩo, tondũ wegarũra nĩ kĩrakũhutahutia, yani gũkũgia ũndũ ndũngĩkoma. Na na ti haro na ũguo gũgũthombothania maũndũ macio. Na nĩ kĩndũ ũrona we nĩ ũrakĩona? Gũgũthombothania violently ũguo ndĩrakwĩra, ũndũ ũtangĩrega, hiyo huwezi kata, hiyo ikikuingia huwezi. Na hii kitu iko kwa mpaka wanaume, inasodomize mpaka wanaume. Niĩ nĩ thiĩte kwĩ mũtungatĩri ũguo akanjĩra tiwe wa mbere, ndũkamake, ona arũme arĩa mokĩte haha nginya me kĩhiko-inĩ, mũndũ ndendaga kuona mũtumia tondũ he mũndũ ũmũrĩkagĩria nona, but that spiritual mũtumia ndendaga kuona mũthuri na ndendaga kũhingũra ngoro yake nĩkĩo onaga no he sex ekaga mũthuri auma kũu ũndũ mekaga nakĩo kũrĩ andũ ta acio, na angĩkorwo mekuo nĩ kaba meyumĩrie, tondũ gĩkĩ nĩ kĩoho, gĩkĩ nĩ kĩoho gĩkĩrĩte gũkĩra gwĩka mĩtĩ. Niĩ mũthenya ũmwe ndĩ muohe nyitĩirwo harĩa hakwa wĩra-inĩ na ngathiĩ ngarara Lang'ata Women's na gĩgathiĩ onani kuo, ona ndĩ igoti-inĩ gĩkangora kũu no kĩrathondekania, na hĩndĩ ĩyo wĩna wĩna panic wĩ nĩwona nĩ hĩndĩ ũretha ũrĩa ũngiuma, nyitĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma maratathi na ngatuĩrwo kĩoho kĩa mwaka kana 50,000, no ndakiumire kũrĩa na mũrakoma thĩ ũkomete nĩkĩo kĩu na ndũrĩra wenzako o ũguo kĩranjĩka gũkũ rĩu ndeyũragia rĩu nginya ndĩ gũkũ. Rĩu nĩ maita ta maigana ũguo ũkomaga na kĩoro mũthenya? O mũthenya makĩria ma maita 10, ona nĩ makĩria. More than 10 Angĩkorwo times? Kuma rĩrĩa njũkire nĩ tuonanĩte matatũ rĩ, ngari-inĩ. Warũgama hanini kĩgerie gũkũhutahutia, ndũngĩrũgama ndagĩka ta 5. Ta rĩu ingĩrũgama harĩa kĩhutahutie, ũgwĩciria ndĩrorũra ũguo. Ĩ haha wĩikarĩte nĩ gĩũkĩte? Gĩtiũkĩte, gĩoka nĩ ngũkwĩra. No gĩkũmithirie. Jesu kana ihenya mũno tondũ gũkũ nĩ gũkũnyitana. Yani that is real. Real. Niĩ tene ndaigua kwĩ maũndũ ta macio, no rĩu nĩ mangorete niĩ ngetĩkia nĩ real. No ithuĩ nĩ story tũiguaga na kũu nja na tũkaigua atĩ ũrĩa maũndũ mathiaga na mbere, tũkaigua tarĩ ng'ano, tumbe nĩ maũndũ makoragwo me real. Na no gĩkũrĩrithie na mũndũ nĩ arigretaga. Nĩ ũkũigua wega biũ na nĩ ũgũthondekwo wega biũ, no nĩ ũgũcoka Gatĩra nĩ ũgũthondekwo wega biũ. Ũgũthondekwo. Eh. Na gĩtirĩ harassment, no gũtikĩrĩ kĩndũ kĩrĩ gĩkuongerera, ta gũtirĩ ona kĩndũ kĩragĩkũhe tiga mathĩna matheri. Ũcoka ũkarigireti nginya rĩ? Kuma rĩrĩa wekũria, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera, thengia ya gũkorwo atĩ nĩ ũrakĩigua wega, nĩ maũndũ marĩkũ ũkoretwo ũkĩgerera, especially hĩndĩ ĩrĩa wĩ kĩũndũ kĩu gĩkuonetie? Kĩndũ gĩkĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩrehete thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa gũtarĩ mimi wa marafiki sipata ta rĩu tũngĩiguana nawe ũguo thikũ 2, yani ũrata nomo, no ũrĩa ona itarĩ mwega. Nyingatwo. Kwĩyeheria. Na tiwe ũkũyo nĩkĩo nĩ gĩgũkũingata. Gĩtiendaga ngorwo nĩ na arata, na arata othe marĩ na kũingĩrĩrwo mũno mũno. Ũgakora mawĩra-inĩ nĩ ũraingĩrĩrwo nĩ andũ, ndũraiguithania nginya na aruti aku rĩngĩ a wĩra. Ta harĩa ndarĩ na aruti erĩ a wĩra, moka agatigania kĩwĩra o ũguo, nona. Haya, wanyita mbeca, gũkagĩa na mwana nĩ arwarire kana nĩ kũgĩire na ũndũ ũngĩ, mbeca igathiĩ. Waiga tũkiri tũigana ũna cikahuta. No kĩndũ kĩrĩa ngoranĩte nakĩo mũno, hii kitu ukiwa nayo huwezi pata relationship. Niĩ ona ndiendaga rĩu ũhoro wa arũme, tondũ ona ũngĩnjĩra nĩ ũranyenda, ndingĩenda. Nĩkĩ? Akĩrĩ o thikũ 2 ũthiĩ ũgũkĩingatwo. Rĩu no ũnjĩrie nĩ ũgũka, no ũmenye ũrĩa ũgũkĩmunya kĩehere. No thikũ 2 kĩehere. Na rĩu aria na atungatĩri, makwĩraga atĩa atungatĩri? Niĩ njĩragwo no gĩgũthiĩ. Ndanacoka he mũndũ pastor ũmwe maita ta 10, rĩu ngona ndirateithĩka, ngathiĩ harĩ ũngĩ, nĩ njũrũrĩte mũno. Ona harĩ ũyũ ndĩrathiĩ gwake kanitha amwe nĩ anjĩkĩte deliverance, tondũ ndĩona kĩnyamũ gĩkĩ rĩ, magũrũ maya ũrona. Nĩ ndĩrona irema ici ciraihũire magũrũ mothe, arabu ndaimbaga magũrũ, kĩratũ ta gĩkĩ ndingĩekĩrire na makaira. No anjĩrire that is another thing different, na njĩtĩkĩtie tondũ angĩkorwo kĩarĩ hamwe nakĩo macitingĩakĩhonanĩire hamwe. Kĩnjĩra gĩkĩ nĩ kũikĩrio ndaikĩirio no mũndũ ũtanyendagĩra wega. Akĩnjĩ rĩu niĩ kĩrĩa njĩrĩtwo rĩ, ndathiĩ kũndũ different rĩ, ũndũ ũyũ no ũkorwo umĩte he mũndũ ũrĩa wanakorwo nake, tondũ ndakwenda ũgĩe mũndũ ũngĩ. Tondũ ndekwenda ũgĩe mũndũ agũikĩria kĩnyamũ. Ha, mũndũ no kũgĩe na kĩ thĩna ũngĩ, no ũkorwo na mũndũ ũtarenda ũkahika kana ũtarenda ũthiĩ na mbere na maica maku, tondũ nona gĩkoragwo kĩigĩte maica maku stagnant. Ũkageria ũũ, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa kwĩrutĩra wĩra, nĩ thũire kũhoya hoya. Nginyĩte handũ rĩu ona mathĩna makwa no mathiĩ kũmenyeka ũndũ itangĩenda kũmenyeka. Nona hard working yaku ĩgapresswo thĩ, ũkoneka gũtirĩ ũndũ ũrĩa ũreka. Kaĩ mbeca ithiaga kwena mũkawa, kaĩ arĩa na nĩguo ena mũkawa mwega nĩkĩ, kaĩ mbia ũguo. Kĩndũ kĩngĩ, ndũka ũgathiĩ na mbere na andũ mwanjua gũtura ũndũ, we nĩwe ũrĩkoragwo wĩ out, na gũtirĩ ũndũ wĩkĩte andũ ũmenagwo ũguo, nĩ gĩkũrehagĩra rejection na hatred. Macio nĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera? Mũno mũno, na no na gũgũtwarĩra thĩna-inĩ, ona no ũhingĩrwo nyũmba. No ũkĩoneka wĩ bara nĩ ũkuoneka wĩ mũndũ mwega mũno, na no wĩcirie ndapaki ngari harĩa, no ndirĩ kĩndũ. Rĩu niĩ kĩrĩa ndĩroragia Rĩu ingĩteithĩka. Ũngĩenda rĩu ũngĩtua gũteithio, ũngĩhoya, nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno matwĩroragĩra na kwĩna andũ aingĩ mũno megũthikĩrĩria rũgano rũrũ, ũngĩenda gũteithia atĩa? Ũrĩa kĩngiuma ti ũndũ ũngĩ ta ũrĩa kĩngĩamba kũnjeherera, tondũ onokorwo ndĩna mathĩna makwa rĩ, kĩnyamũ gĩkĩ kĩho na ingĩteithio maũndũ maya mangĩ rĩ, Nĩ ũkũhota kwĩrutĩra wĩra? Biũ, wĩra nĩ ngũhota kwĩrutĩra wĩra. Thank you, mũrori wakwa. Toguo ũrakĩigua Peris hane na rũgano rũritũ mũno, akomaga na spirits atoĩ ciumanaga nakũ, but God is still powerful na nĩ ena hinya mũingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ ekũhota gũkorwo agĩteithĩka. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũĩ mũndũ ũngĩtũteithia na gũkorwo agĩteithĩrĩria Peris. Nĩ njũĩ kwĩna atungatĩri arĩa mekaga deliverance, kwĩna atungatĩri arĩa mangĩhota ku understand maũndũ maya, nĩgetha Peris ndakagwe moko-inĩ marĩa matarĩ mega, nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũruta thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu arĩ thĩinĩ wakĩo. I think ũguo nĩguo ngĩenda. Ĩĩ, ingĩenda kĩambe kiume kĩnjeherere tu, kĩambe kĩehere, kĩikare kando, nĩgetha maica makwa manjie upya, tondũ niĩ ona nĩ nyonaga niĩ ũrĩa ndĩũĩ Peris ti niĩ. Rĩu wĩikaraga ũguo wĩronere handũ ũkirĩte ũguo kĩũndũ gĩgagũkora oro ũguo? Ona ti ndĩronere, ona nĩ tũthiĩ ũhiki kana tũthiĩ mathiko-inĩ, no kĩngora na ingĩtĩnĩka hau, gũkwagithia thayũ biũ, arabu ndũngĩ concentrate na marĩa ũreka, nĩwona tondũ rĩu gĩoka kwamba gũ concentrate nakĩo. Ũkĩingataga atĩa? Na mahoya, rĩu hau nĩ kũhoya, nĩ gũkũmi, na ti mahoya manini, nĩ ũkũmithia. Nĩ ũrehinga kũrĩa na kũnyua? Ona ndĩrarĩ mwĩhungu thikũ 3. Thikũ icio ũhingĩte nĩ gĩgũka? Rĩu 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 kwanza ndahingũra tondũ ndĩrahingũrire ira rĩ, kuma Wednesday, ndahingũrire ira rĩ, kĩrokaga na force ĩrĩa, ndirakwĩra wiki ĩno ndikomete, force ĩrĩa rĩu gũtirĩ kũ break. Nĩ kĩnyotu? Ah, ũrauga atĩa? Ona hĩndĩ ĩyo ndĩrahinga no gĩokaga, no ti mũno. Koguo mahoya nĩ magũteithagĩria kũ break kĩũndũ gĩkĩ. Ũtangĩhoya ndiũĩ kana nĩ ona nĩ ingĩtũraga. Thĩinĩ wa thikũ ici 3 wa fastĩte rĩ, nĩ gĩokire thikũ cigana? O icio 3 no gĩgũka, no ti ũrĩa, ti maita maingĩ, nĩwona? Na ti gĩtigũka kĩna hinya, ũrakĩiguĩra o harĩa igũrũ. Nĩwona o harĩa igũrũ, kĩrathakĩra o hau. Gĩtigũkũingĩra? Ona rĩu nona kĩageria, kĩageria ta gĩkũingĩra ũme na mahoya rĩ, tondũ nawe okorwo nĩ ũra fast no nginya ũkĩhoe biũ rĩ, ũme na mahoya rĩ, nĩ gĩkũra. Na nĩ ũkuona ona gatoro okorwo nĩ ũgũkoma. No rĩu harĩa ndĩrarekeirio ũguo ndĩrarigirwo karĩ hĩndĩ ndahingũra. Gĩkwanũrĩte gũkwanũra? Kũnyanũra kana kũnyanũra? We. Ũratwarwo mahenya? Ĩĩ, nginya rĩu ũtamenya kunya handũ hakuhĩ ũkinye handũ uge gũtirĩ Ngai, no ndingĩkiuga ũguo. Aca, Ngai ekuo. Yeah? God is there. God is there. Ndĩrakinya handũ rĩu nginya ngenyita rũthĩa ngarigwo ii. Rĩu ona nginya maũndũ ma gũkora rĩ maritũha ũkona no kĩo kĩratũma. Niĩ nĩ kĩambe kĩnjeherere. Ta rĩu ndĩrauga kĩngĩehera ona rĩu ingĩcoka harĩa ona okorwo nĩ ngũkĩgĩa na andũ Nĩ ũkũhota kũruta mangĩndeithĩrĩria. biacara yaku na nĩ ũkũhota gwĩka maũndũ maku. Ĩĩ, ona kũngĩgĩa na andũ makũndeithĩrĩria, ta rĩu Holy Spirit of God. kĩninĩire nginya wĩra. Wĩra gũtirĩ. Wona tũbeca tũrĩa wona ũkekĩra stock karĩ handũ ha wĩra, rĩu tũrakinyanĩtie hau na nĩ wĩra warĩ mwega. Mũtungatĩri agwĩtirie kĩ rĩrĩa wathire kwĩ mũtungatĩri? Niĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ũkwenda ũrute kĩ? Sacrifice ona ti ũmwe arĩa ndanathiĩ mbere. Ũgeretie ũrutĩte sacrifice iga? Gatano. Na ti sacrifice nini, kwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũrute 7, kwĩ kũndũ ũgũthiĩ 10, kwĩ kũndũ ũgũthiĩ ũmwĩre reke nyambe ndehe 5, niĩ rĩu ona harĩa nginyĩte ndirĩ na gĩtũ, ndũngĩrutwo gĩtarĩ, gĩtarĩ. Niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ ngerwo gĩkũrutwo ũguo. Na angĩkorwo nĩ harĩ no nyende kiume. No na ndathiĩ hoerwo kĩrĩa kĩmakagia mũno, tondũ ona kwĩ mũtungatĩri ũcio wanjĩrire kaĩ kĩnyamũ gĩkĩ kĩhana atĩa gĩtarauma, nĩwona? Ona akĩarigĩtwo nĩ ũhoro ũcio ndĩmwĩrĩte gĩtirĩ gĩathiĩ, akanjũria hau. Ona onage tarĩ ona niĩ tarĩ kwenda ndĩrenda Kana ũkone, kana ndũmone ta wĩ mũgũrũki. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra ũrĩa kũhana, akĩnjĩra nĩ gĩgũthiĩ, rĩu njũragia nginya rĩ. Tondũ kwĩ hĩndĩ kĩngĩkũnyitũkia gĩkwanũre wega biũ, biũ. Gũkwanũra nĩ gũkoma nawe, ĩ? Ĩĩ, gĩgũthondeke wega biũ karanja. Yeah? Nginya onawe ũkarigwo, aca, ũyũ ti wĩra. Na mũkĩ have sex nakĩo rĩ, we ndũraigua wĩna ta kwĩna gathĩna, nĩwona? No warĩkania nakĩo rĩ, nĩrĩo ũriretaga nĩkĩ ũreka, na nĩ ũramenya Hĩndĩ ũyũ ti mũndũ. Hĩndĩ ĩyo mũra have sex we ndũraigua he thĩna. Ũrakena biũ? Ĩĩ, no rĩu gĩkĩanjia kũ have sex nani rĩ, nĩ njiguaga, nĩ ndĩgĩkĩmeagĩra na ndirenda, no ona ndirenda. No nĩ gĩgũkũmĩki wende. Wende kana ndwende nĩ ũkwenda. Utapenda. Gĩgũkũmĩki wende na kĩ? Ĩ, ũrĩa gĩgũgũthondeka. Hapo huwezi resist. Na mũndũ ũrĩa ũngĩ understand ũhoro ũyũ nĩ mũndũ ũgereirwo nĩ kĩnyamũ gĩkĩ. He, no ũkorwo rĩngĩ wĩ hau ũguo nĩ ũratwĩrorera na nĩ ũkoretwo ũkĩ experience ũndũ ta ũyũ. Some of us we might not understand what she is going through. No waiga ndũrĩ wakĩona na maitho. Niĩ ndirĩ ndona, ona ndanageria kũhutia, ona kwĩrora. Nyone kana nĩ ngũgĩkuona we ngoma ĩno. Na ndiamĩonaga. Yaani no ndũrakĩona? Ĩĩ. Kana ona ũrĩa mũndũ ahutahutagia ũguo rĩ, ndanathiĩ ona gĩcicio-inĩ gĩtie, ndiahutio. Ngathiĩ hau bedroom nyone kana nĩ ngũkĩona. Wĩrore. Yaani ũhanaga mũgũrũki. Ta ũrarigwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ. Nginya gwĩcũthie, nginya wĩ Rĩu rita rĩa mbere, experience ya rita rĩa mbere yahanaga atĩa? Yarĩ nditũ, tondũ rĩu gĩoka rĩ, nĩ kũng'ang'ana gĩkĩingĩra. Niĩ ona hakiri ciakwa cinjĩraga, niĩ ndirĩ mũũgĩ mũno na spirit ũrĩa ci behavior, no hakiri ciakwa ũrĩa cinjĩraga in mind. Kĩnyamũ kĩu nĩ ta kĩaingĩrire gĩikaraga thĩinĩ wakwa, no kuma kiumaga gĩka have sex nani. Ndiũĩ kana nĩguo. Nĩ ũkĩiguaga Tondũ mũthenya gĩgĩũka? wa mbere kĩingĩra, gĩgĩũka ndiguaga, kĩrĩa ngũiguĩra nĩ hau gĩkĩingĩra, nona. Ndũkũigua gĩkũhutahutia? Nĩ ũkũigua ũkĩhutahutia gũkũ, no ndũrakĩona, ũraigua ũkĩhutahutio gũkũ, ndanekwo ũguo nginya ngainainio, ũkaigua gũkũ ũkĩhambatwo mũtwe. Na nyonyo? Nyonyo ca gĩtiendaga. Kũu ndirĩ ndaigua. Gĩtiendaga? No gũkũ ũguo gatagatĩ-inĩ ũguo ĩĩ. Na nĩ gĩgũgũ prepare wega kahora kana nĩ gĩgũteng'era? Wega, Ngai rĩu ũrauga atĩa Karanja? Ona ũtakĩona ndũngĩhota. Ona ũngĩhe? Ona ndũngĩhota. Igua ũguo, njĩra ona atĩ ona wĩ ũngĩ- mama wa kĩrĩa ndũngĩhota. Na rĩu aba you cannot do that. You can't. Nĩ kĩnyamũ powerful. Kĩu ndiũ ũrĩa kĩngĩhota mũndũrũme tondũ wa rĩrĩ ndiarĩ na mũndũrũme. No. Sex yake ĩrastaga ndagĩka cigana? Nĩ kwanza ũrĩa ũkwendanga tondũ niĩ rĩu ũrĩa ingĩendire mũndũrũme agĩkorwo e hamwe na niĩ ti ũke ũrũgarũge ũthonge. Nĩ ũrute wĩra. Nĩ ũrute wĩra wega na ũhinyie noguo nĩguo gĩkaga. Niĩ Ngai ngũgĩka atĩa tiga ngagĩkena mũno rĩu. Kĩhinyagia wĩra wega biũ na ũkaigua waiganĩra na ũkahuma na ũgathiĩ gwĩthamba ta mũndũ na ũgathiĩ wĩra ta mũndũ ũtekĩte ũndũ. Nĩwe ũreciria Paris ndarĩ mũndũ na ndendaga ũhoro wa arũme gwakwa ndũrĩ niĩ nyũmba ĩyo kuma rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩyo gũtirĩ kwaingĩra mũndũrũme. Wĩrĩga gũkoma na mũndũrũme rĩ personally we? Kuma ndauma kuma nyume kĩhiko-inĩ ndũrĩ wakoma na mũndũ mbere ya kamera. Ĩĩ, angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrĩ wanyita ũguo atĩ kuma 2021 woe guoko igũrũ na ndũgathũkĩrie rĩtwa. Niĩ ndirĩ, I have no relationship. No sex you enjoy ya kawaida. Nĩ ona gũkĩra mũndũ wĩnake. Niĩ ndamũragwo biũ na ti kwenda gwakwa, niĩ ndikĩendaga, mũhoere mũno. Ũngiuga nĩkĩ gĩgũtamũraga? Rĩu ngĩtũgũtũtari ũngiuga nĩkĩ gĩkomaga nawe? Niĩ tamenya hau rĩu nĩho itarĩ ndamenya tondũ niĩ njiguaga nĩ ta kĩnyoka no kaĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa mũndũrũme nĩkĩo kĩu ĩ. Kĩga? Biũ. Size yaku? Njega ĩrĩa ũngĩenda. Hey, Jesu Nginya witũ. gũkũhambata harĩa igũrũ gathuru mũndũ. Nĩ nginya nĩ gũgũthaka na kĩrĩa. No rĩu thĩna wakĩo harĩa niĩ tũkinyanĩtie niĩ ndirakĩenda. Niĩ ngoma ĩno ndirakwenda ma maica-inĩ makwa. Niĩ ngeretie kuga I divorce you, I hate you, I denounce you. No gĩtithiaga haraihu, nĩtagĩkoragwo gĩikarĩte o hau mũromo-inĩ. O hĩndĩ wauga wĩhumbĩre, twende kazi. Niĩ nginya nganoa. Niĩ ũrangenia atĩ despite ya ũkĩheana story yaku nĩ so sad but no ũrakena. Rĩu nĩ rĩu nĩ niĩ ndagũrũkire nginya ngĩnoga. Wagũrũkire nginya ũgĩkenya nginya ngĩrĩra nginya kũrĩra maithori ũrĩragĩre Ngai ũguo ũkamũria rĩu niĩ makari kĩ ngwĩkĩte. Rĩu wera aciari aku ũhoro ũyũ rĩ tondũ no nĩ arĩkũ angĩ wanaciana ũhoro ũyũ? He mũrata wakwa ndanacare. Waciana akĩigire atĩa mwanake mũrata waku? Anjĩrire atĩ no mahoya ũkwenda ma. Yaani niĩ ingĩra mũndũ nĩkĩo ona rĩu ndiraheana ũhoro ũcio kaba kũũrehe haha he andũ arĩa tondũ rĩu haha kamera-inĩ andũ nĩ aingĩ rĩ na he mũndũ experience-ĩte na Na rĩngĩ nĩ ekwĩyumĩria na akahona. Na akahona nĩ akũndwara rĩ no ũngĩthiĩ ũkiugaga ona nĩ gũcamba ũgũcamba. Tondũ gũtirĩ mũndũ niĩ ndacokire kuona atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũrakũ understand beyond you. Tondũ na niĩ nginya haha tũikarĩte no ndĩrakũria ciũria. Ndũranyita ũndũ we kwanja nĩ ndĩramenya ndũramenya nĩ gĩtũ ndĩrauga ũhoro wakĩo. No ndĩragĩkwĩra kĩ wĩra. Mũthaka. Wĩra ti mũtheru. Reke ndige kuga wĩra mũtheru. Ndauga mũtheru ona nĩ ngũkorwo ngĩkĩambararia mũno na ndĩrenda gĩthiĩ. Wĩra Karanja ũkũrutĩrwo ũkahũmũka na no wone gatoro. Gatoro ũĩ warĩkia wĩra ũcio gatoro karĩa ũngĩcoka kũigua ta ka mwana. No gĩtikũreka ũkome ndagĩka nini gĩgagũkĩria. No harĩa gĩtangĩgwĩta ũũ no gĩgũka kĩanjie gũpenya. Wĩtĩkĩre ũkũrara hau ũgĩcoka kũrora thaa rĩ nĩ thaa ikũmi thaa ikũmi na ĩmwe. Kaĩ kĩrakoma nawe gĩkarĩkia. Ĩĩ rĩu tũkinyanĩtie handũ kĩnizoete gĩkamenyera nĩwona. Kĩamenyera rĩu kĩrenda kila saa gĩkorwo kĩ hamwe nani. Arabu nĩndakwĩra kĩnyamũ gĩkĩ kĩrĩ ũiru. Koguo na ndingĩgĩa na ndagĩka ya kwĩrirĩria ona mũndũrũme. Ta rĩu no ũkorwo twĩ haha nĩ kĩraigua ũiru twĩ nawe. Ona ũmenye nĩ kĩrakũigua. Nĩ kĩrakũigua? Ĩĩ. Nĩ kĩranjigua? Nĩ njũĩ nĩ ũranjigua nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ ũgũtigana na mũirĩtu ũyũ. Kĩre gĩtome. Gĩtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We. Hey, Jesus Christ, come here and Ta rĩu come here. ngĩkĩanjia rũgano rũrũ rĩ, tokorwo ndingĩahotire kwĩrehe mbere yaku. Nĩ ruo rũingĩ na kũmaka na kũrigwo ngwĩra ũ. No niĩ kũrĩa kĩaumire niĩ ndingĩkwĩra. No kaĩ no nyende kũhona. Rĩu aciari aku rĩrĩa wamaheire ũhoro ũyũ rĩ, wamahe ũhoro ũyũ, moire ũhoro ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Niĩ manjĩrire nĩ tũgũkũhoera. Niĩ o ũrĩa ũngĩra nginya mũrata ona anga matierewaga. O ũrĩa ndĩrakwĩra ndera mũrata akue o ũguo no mahoya nĩ tũgũkũhoera nona ũguo. Okay. Ndaigua ũhoro ũcio. Rĩu thaa ici nĩkĩ wĩkaga? Thaa ici rĩ, rĩu nĩguo ndĩrakwĩra ndĩrarĩ hau hoteli-inĩ no nyambĩte kwamba kũhaiga kando nĩ ũndũ wa ũguo gũtarĩ na wĩra na itarĩ na mbia. Rĩu kana gaku geko? Ndĩgatigĩirie o mũndũ. Rĩu kana Nyitĩre. kana kau ngũrie rĩ, rĩu nĩ kamenyaga maũndũ marĩa nyina aragerera? Niĩ ona kwĩ hĩndĩ ndona ona mwana tanyitũkĩtie. Rĩu mwana akinya handũ ndũkagerie kũmaka tondũ nĩ taguo, tondũ anjĩrire mam nasikia dudu inaingia na huku. Niĩ rĩu ndamakire ngiuga no gĩkorwo kĩnyitĩte Jesus. mwana nĩ kairĩtu. Waikaikara nasikia dudu inanifinyiria na huku kwa susu. Ũndũ ũcio Rĩu we ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa maũndũ ũtahotaga kwĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ wekorire thĩinĩ wamo? Ona alafu wandĩka ona ũngĩandĩkĩra mũndũ kai mimi napitia mambo inanisumbua sana gani, ai, kitu inaitwa spiritual husband umeisikia inafanya nini? Ukamenya ndamĩũĩ. Tuna have sex nayo karibu usiku yote. Akwĩra hau rĩu niĩ wanjie kwanza ona nĩ ũranjũririe hau rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ. Ndiendaga rĩrĩ, I wanted you to nĩgetha rĩrĩ, na nĩkĩo kĩratũmire nyende ũke ũtũtarĩrie nĩgetha nona tũhote kũnyita. Nĩ njũĩ andũ arĩa maratwĩra kwĩna andũ mekũhota kũ understand maũndũ marĩa ũrahota gũtũhe, na, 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 na maũndũ marĩa ũragerera. Rĩu ũngĩenda atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Niĩ ingĩenda atĩrĩrĩ, gũteithĩka ũrĩa deliverance ĩngĩkwo gĩcomoke kĩehere kĩaprutwo kĩnjehere kĩnjeherere nĩgetha hote gwĩka maũndũ makwa ndĩna thayũ. Tondũ niĩ nĩ menyaga ona ndaingĩrana na andũ ona ũrata ndũngĩikara, wĩra ndũngĩikara, na nĩgetha kĩngĩtherio ũguo kĩanjeherera hote kũruta mawĩra makwa. Na mũndũ ũngĩenda nginya kũndeithĩrĩria ndeithĩrĩrie, okorwo nĩ wĩra wa wĩra-inĩ, mũndũ ũngĩhota ona okorwo nĩ akũhota kũgũra tũmaguta nona kamũtu ũguo njokerere wĩra-inĩ wakwa, tondũ nĩ nyendete kwĩrutĩra wĩra na moko makwa. Ndingĩenda gũkinya handũ ngũhoya kana gũkinya handũ atĩ ngwanji kuga thomithĩrio ciana, mwana akĩingĩra cukuru nyũmba ndirahota kũrĩha, nyanji kuga ndikũhota kũrĩha nyũmba. Niĩ ngwenda ũndũ kwĩrutĩra wĩra na moko makwa, mũndũ ũkũhota kũndeithĩrĩria ndeithĩrĩrie, mũndũ wĩna experience ĩno na nĩ ũhonete. Nĩ ngwenda onani ũndeithĩrĩrie nĩgetha onani hote kũhona, nĩ tondũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, ũndũ ũtarakoma na ũndũ ũyũ ti wa ũtukũ tu. Ndiokona nĩ ũndũ wa nginya mũthenya, atĩ ndathiĩ handũ hothe wĩ ngari-inĩ ona ũrũgamĩte ona ũngĩthiĩ handũ ndĩ nduka-inĩ njeteire andũ magũre no gĩũke, ona nĩ ũndũ ũtarakũhe thayũ. Ũnjĩre ũrĩa ingĩhona niĩ nĩ Ndũkamake. ngũigua Rĩu o hĩndĩ ĩrĩa ndakena. ũkire gũkũ rĩ, ũkire moko-inĩ ma Jesu nĩgetha Jesu agũteithie, na nĩkĩo ona kuma rĩrĩa wĩikarire gĩtĩ kĩu gĩtiroka, tondũ haha hena kĩgongona kĩho na Ĩĩ, Ngai haha gĩtiũkĩte. Haha gĩtingĩũka nĩ because of the power of Jesus that reside in us, na nĩnjũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. I want to challenge all men of God who are watching us, na nĩnjũĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kwĩna ahoi Ngai, ĩthe tiguo ahoi Ngai, mũhoi Ngai ũngĩhota gũkorwo ũrũgame na Paris nĩgetha ime thĩinĩ wa kĩũndũ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Nĩ ngwenda kũmũhoya ahoi Ngai kũrĩa mũrĩ, hihi mũhoi arĩa mekaga deliverance na arĩa mũteithagia andũ ta aya nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe niĩ nĩ njũĩ gũkũ kwĩna ahoi Ngai na nĩ megũgũteithia na nĩ ũkuma thĩinĩ wa maũndũ macio rĩ. Twĩtĩkie Ngai. Mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra namba ĩrĩkũ? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra, reke nyambe hoe kĩrĩa hanini. Kĩ? Ũndeithie ndetereirie hanini. Ũndũ ũyũ ndũkaga ndĩ toro. Kũrĩ andũ maugaga o mokagĩrwo me toro matakũmanya magekora nĩ marekire sex. Niĩ ũndũ ũyũ ũngoraga ngĩiguaga, koguo nĩ ngwendaga kũteterithia hau nĩgetha gũtikanakorwo kwĩ mũndũ rĩngĩ nake ena experience nĩ Ĩngĩ kũrota ningĩ. kũrotaga. Andũ aingĩ moĩ yũkaga through dream, niĩ ndĩrĩ yoka ĩ through dream, yũkaga ũndũ ndĩramenya. Ona ĩgĩũka yanjie gwĩka ũguo ngamenya nĩ akinya na ĩkanjia kũruta wĩra ũcio ũndũ ngĩiguaga. Rĩu ndĩ toro ngorwo njũngĩte, niĩ ndirĩ ndaigua njĩkĩtwo ũguo, no ĩngoraga ũndũ ndĩremenya. Na nĩkĩo ĩtarekaga ũkome? Nĩ ndĩrekaga ngome na wĩra ndĩkũreka ndute, no ngorwo ndĩ busy ũndũ wĩ busy biũ, na ndũgaikare thĩ na ndũgakome. Ndĩngĩgũkorwo ũrũgamĩte? No ĩgũkore. Nĩguo ndĩrakwĩra ũkorwo wĩ busy ũndũ ũtakũrũgama, ndũgaikare thĩ na ndũgakome. Rĩu ũgĩthiĩ na barabara ũguo? No hinya. Wĩ busy No ũguo? ndĩ busy ngĩhũra kĩndũ ta nguo kana ngĩthambia indo, tondũ ndũrenyeganyia mũno nĩ gũgũkora. No ĩkore mathaa 3 ĩtokĩte? Nĩ macio nĩ maingĩ. No ngorirwo rĩu ta hĩndĩ ĩyo ya mahoya. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gũikara, ona rĩngĩ nĩ gũikara nginya ta rĩu ndĩronio na mahoya nĩ very powerful. Ta rĩu no ũhoe rũcinĩ, na ũhoe thaa ingĩ ũhoe, na ĩrĩũka hwaĩ-inĩ. Rĩu hwaĩ-inĩ ĩgagũkorwo ũtukũ-inĩ, na nĩ ĩgũkwambũra. Na Ũkwambũra ũru mũingĩ atĩa? Mũno. Rĩu wĩ have sex nawe na ũru mũingĩ mũno. Rĩu ndiũĩ kana nĩ ũru wa ũrĩa tondũ nĩ ũrahoya. Ũkũigua atĩa ĩna ũru mũingĩ? Rĩu gũgũtindĩka kũu. Gũgũtindĩka na hinya? Ĩĩ. Yani ĩrakũburuguthania gũburugutha, tina ti Tina tina haro. Ĩ, ĩ. Mahenya macio. Ĩragũtwara ihenya inene. Nĩ ihenya. Okay, tũhe namba Paris tũrĩkĩrĩrie. Sawa. Namba yakwa nĩ 0723 702 816, 0723 702 816. Hena ũndũ ũngĩ ũngĩatwĩra na ũkũiguĩte nĩ ũgũtwĩra na ndũnakorwo watwĩra? Ĩĩ, ũndũ ũrĩa ingiuga wĩna ũndũ ũyũ rĩ, ndũkorwo na gĩkeno ona ũngĩ. Arabu rĩ, niĩ ũndũ ũrĩa niĩ experience ĩte, wĩikarĩte handũ ũguo rĩ, ndikarĩte handũ, tuge njikarĩte ta harĩa njetereire mũke ningĩ nĩ kamũcemanio twĩ nako, he mũndũ ũngĩkinya ũguo anjĩre, "Paris, nĩkĩ ũraikara wĩ mũrakaru?" Ngathitũka, Ngai, kaĩ ndĩ mũrakaru? Tondũ we nduma thĩ ĩno. Wekĩrirwo cura ĩngĩ, ona tiga thĩ ĩno, wekĩrirwo cura ĩngĩ, ndũikaraga wĩ mũkenu, ndũrĩ na thura ĩrĩa ya rĩrĩ wĩ mũtheũku ũkenete. Ti mũndũ ũmwe, na ũndũ ũcio nginya nĩ ũtũmaga njigue ngoro yakwa ĩna ruo. Wananjĩra atĩ nĩkĩ ndũkene, nona gũgũthitũkĩra haiya, no nduma kũu atĩ wĩ mũrakarie nĩ mũndũ ũrĩa meciria-inĩ maku, no nĩwe gũthing'ĩrĩirie kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ waikara wĩna ihoru, kĩeha, maũndũ ta macio. No ũreka ũguo nĩgetha ndũgatuĩke attractive to people? Ĩĩ. Nĩgetha ndũkendwo? Ĩĩ, kĩreka ũguo nĩ ũndũ wa ũguo, nĩkĩo kĩratũma kĩrathing'ĩrĩrio ũguo, no niĩ ndimenyaga. Nĩ ũthitũkagĩra ũkĩrwo nĩ mũndũ, nĩkĩ nũ kũrakarĩtie, nona no niĩ ndiramenya, nĩ ndũreyona cura yaku, rĩu ũgathitũkĩra. No niĩ ndĩ mũndũ andũ arĩa akeni mũno gũthekania, ona no ũkore handũ ũrigwo ũyũ nĩwe waugaga. Abige gũkorerera wĩ kũu ũguo. Ũyũ nĩwe waugaga ena kĩmũnyamũ kĩramwĩka atĩ na nĩguo ũcio ndokorwo ndĩkĩirie o rũcinĩ. Niĩ ndĩ mũndũ wa gũkena, mũndũ wothe ũĩ mũrata wakwa, ndĩ mũndũ wa kũ make fun na nĩ nyendete gũkena na andũ mũno. Niĩ kwanza nyendaga rĩu ta hau ngui akoragwo ũguo. Nĩ wĩroragĩra video citũ ũgakena i? Niĩ ũngĩngora nginya bedroom ha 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 ha, nginya mwana, "Mam, unacheka na nani?" Ngacokera. "Sasa unacheka nini?" Ngacokera gũtheka kũu. Nĩ nyendete mũno, no nĩ kĩnyimaga ũndũ ũcio, ũkangora ũgakora nĩ Paris ũngĩ wakora na ndũngĩenda gũikara nake, nona ũguo. Okay, nĩ kwĩna arata aku mekuona ũhoro ũyũ for the first time, ũngĩenda kũmera atĩa? Andũ arĩa mekuona nĩ makũjudge, ũngiuga atĩa kũrĩ andũ ta acio? Niĩ ma mũndũ wĩ hau na nĩ ũnjũĩ, niĩ nĩkĩo ndoka haha na ndiretigĩra, ndũkandute mahĩtia. Ũndũ ũyũ no ũkore o mũndũ wothe, na ndirauga mũndũ ũyũ akorwo e harĩa arĩ ndũkanawende, na ti ndawendire, ndiũĩ kũrĩa waumanire, na nĩkĩo ndĩrenda ũnjeherere. Ndũkanijudge ũndũ ona ũrĩkũ kana ũngue ũru uge anga kĩ. Ta rĩu kwĩ mũndũ ũngĩ gũkua uge, "Ĩ, ũcio ena majini." Ũcio ahoyaga Ta rĩu kwĩ ngoma. Mũirĩtu ndaiguire rũgano rwake, rũgĩtuĩka nĩ aimirwo nginya wĩra handũ atĩ, "Ĩ, mũndũ ũrakoma na nyoka, mũndũ ũrakua." Nĩ gũkwagithia kũrĩ o andũ marĩngĩ mangĩ comment positive way na negative way. Niĩ ndehoya hakwa, mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ ũndũ ũyũ, na ti nĩ kwenda. Na we ndũĩ woimire nakũ. Na ndiũĩ kũrĩa waumire, na nĩ ũndũ mũru mũno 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 ũtangĩwenda. No ingĩtarĩria toguo ndĩragũtarĩria atĩ ũthondekaga mũndũ. Nĩ Ndũkanende ũndũ ũcio atĩ ũgũthondeke ũguo ndĩrauga, ona waigua atĩ wanathondeka wega, nĩ ngoma njũru biũ biũ. Koguo mũndũ ome na mahoya, na mũndũ ahoere harĩa arĩ. Mũrata wakwa ũkuonera haha ahoere mũno mũno mũno, na ingĩgakinya wa kũhona Karanja, niĩ nĩngenda nĩngakwĩra na Ai, ũkorwo haha. Jesu witũ tondũ e muoyo na ekuo rĩ, kau nĩ kaũndũ kamwe karĩa kanini mũno. Ona tiga nĩ itangĩkũhoera aya makĩonaga tondũ no mage kũni take serious rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũgũthira ona we ndũretĩkia. Ngũgĩ ma wĩna matũturie maru haha tũhoe. Mwathani no nginya eke ũndũ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa twĩhokaga nĩ mũnene mũno na hinya wake nĩ mũnene mũno na nĩ gwĩka maũndũ ma kũgegania. Ĩĩ, koguo mũndũ ndakanguie ũndũ ũmona mahoya, tondũ ũndũ ũyũ, na ndũkanende ũndũ ta ũyũ gũkore ona waigua nĩ ũgũthondekaga. Ona we wĩ hau mũtumia, okorwo mũthuri ndarakũiganithia, ndũgerirĩrie nginya ũndũ ta ũyũ. Nĩ no aigue ũguo uge, Aige, "Hey, no nyende "Angĩkorwo kĩndũ ta kwĩna kĩu." kĩndũ kĩragĩthondeka." Ah, we ndũkanende, ikara na mũthuri ũcio, nĩ wĩra nĩ akũũhota rugĩra mũndũ wega, nĩakũruta wĩra wega. Ĩĩ, ona wakwa ndarugagĩra na nona nĩ aregaga, no ngwĩciria nĩ kĩũndũ kĩu kĩamũingataga. Niĩ ndiũĩ, tondũ ũikarĩte na mũthuri na ndũrathiĩ you are not cheating. Na ndũrakoma nake na mwana nĩ wagĩire, nĩ ũndũ ũcio ndikũhitha. Korwo hena mũndũ wa gũikĩirie kĩũndũ kĩu na nĩ arakuona rĩu, you know, ũngiuga atĩa rĩu? Okorwo nĩ wanjikĩirie kĩũndũ kĩu, cindwe pepo, okorwo nĩ wanjikĩirie kĩũndũ kĩu na nĩ ũramenya biũ nĩwe wanjĩkire ũguo, nĩwe kwĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũguo na akamenya o gĩkũmĩrithĩtie nginya rĩu ũgathiĩ kamera-inĩ. Ndahoya ũmenye kũrĩ Ngai matu-inĩ, na ũndũ ũyũ ũmenye no ũnjikĩrie naguo ũgũcokerere, na ũngĩgũcokerera ũgũthondeke ũguo, nĩ hĩndĩ ũngĩmenya kwĩ Ngai. You are so humorous. Ũgũthondeke. Ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ ũcio ũngĩgũcokerera ũcoke ũgũthondeke ũguo nĩguo ũngĩmenya. Nawe ũngĩcokera Ngai ũtarĩ mwĩrĩ, tondũ ma ũngĩcaba ũrĩa cabĩte, by the way, nĩ cabĩte ona nĩ harĩa ũrona ngĩaria ũguo ta ndĩna hinya ta God is going to strengthen you. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ, tũtingĩtĩkĩra gwĩka interview ĩno tũkĩonagia like devil has won. He is defeated. Aca, niĩ ndikũrĩra atĩ rĩu Ĩĩ, nĩ atĩ ndekĩrĩra haha atĩ nĩgetha thondeke atĩ koguo Aca. nĩ ngũhinyĩrĩirio ũguo wothe. Thaa icio na kuma njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ndokĩte, niĩ rĩu ndiũĩ kana ngũgĩikara haha. Ũraigua ĩna thayũ? Niĩ ndĩraigua njiganĩire na nĩguo ndĩrahoya atĩrĩrĩ, njokie ũrĩa Paris ũrĩa wĩ. Ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mũno, na nĩ wega tondũ Ngai nĩ aconfirmĩte ũhoro wĩgiĩ channel ĩno maita maingĩ mũno. Ngai aigire gĩkĩ nĩ gĩthima enjire ahutagie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tara kũngĩhoteteka. Rĩu koguo wĩ haha ndũgĩtingĩgũkora wĩ haha. Gĩtirĩ Haha wĩ haha wĩ gĩthima-inĩ kĩa Jesu Kristo we mwene. Kĩũrĩire harĩa na gĩkũngorete harĩa ũguo. Na harĩa nĩ twatũma mũtungatĩri ikare mwena ũrĩa. Rĩu gĩtirĩ area. Thank you so much. Gĩtingĩkuhĩrĩria. Thank you so much for coming. Na ũngĩona Jesu Kristo agĩkũrehe gũkũ rĩ, ena solution yaku. Nĩ ngũteithĩka, ndĩrirĩirie mũno. Gũkũ ũkĩte Jesu no nginya akũhe. Tuonete Ngai agĩ transform nginya agũrũki thĩinĩ wa channel ĩno, tũkona Ngai agĩcenjeria andũ, andũ matararĩ na manyũmba Ngai akĩmahe manyũmba, andũ mena mathĩna maingĩ mũno Ngai akĩmagarũra, tondũ ĩno nĩ channel ya Ngai. Ũguo andũ maigaga atĩ twaragia maũndũ, twaheirwo ministry ĩno nĩ Ngai yakwaragĩria nginya Hena maũndũ gĩtũmi. Nginya maũndũ ma sex nĩgetha andũ marutwo na marutĩke, na Ngai agĩndua mũtabarĩri wa ũhoro ũcio. Wothe. Na nĩ Gũtabarũranĩria guothe gũtarũra. Na nĩngenagĩra Mwathani tondũ wa ũhoro ũcio, despite how people judge. Ta rĩu ithuĩ nĩwona ithuĩ tũtirakũjaji, tũtiragũtuĩra cira. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ tũgwĩka nĩ gũgũteithĩrĩria ume thĩinĩ wa kĩũndũ kĩu, na Jesu witũ nĩ egũgũtũma maũndũ macio mothe moke, no ndakwĩra ũngĩona akũrehete gũkũ. Ta rĩu ndeyũragia atĩrĩ, Karanja, nĩ rĩu niĩ ndamũthikagĩrĩria mwĩna Karo. Rĩu njũria rĩu ciũria, rĩu nĩ twarĩkia cio, rĩu njũria ciũria rĩu nginya mũthi mwĩyũragia atĩ arĩa maratwĩrorera. Ah, niĩ ngena hakwa, niĩ ndĩ mũkeni mũno. Karo atũire kũ? Ĩ. Niĩ rĩ, ndaingĩraga ũguo ngaingĩra ũhoro, ta rĩu ingĩanyitwo nĩ ga stress kanini kana ũndũ ũrangia, niĩ ndaingĩra arĩa mwĩna Dr. Kibe na tata na mama wa mũrĩo. No rĩu rĩrĩa kĩũndũ gĩkĩ kĩanyitaga, rĩu ndarĩũragia atĩrĩrĩ, niĩ maya ngĩthekaga andũ aya mararia ũhoro wa mũrĩo ũyũ, nĩ moĩ kwĩ ngoma ya mũrĩo maratũra haha ĩngiaga nĩ makora mũthenya nĩ wakinya. Oigĩte nĩ kũrĩ ngoma ya mũrĩo. Ĩĩ, mũrauga ũrĩa mũndũ agwĩbacĩra, mũtiramenya kwĩ nyama, na ndĩrakwĩra mũngĩaririe ũhoro ũcio rĩrĩa mũrĩa mũratarĩria na twĩnakĩo nĩ hĩndĩ gĩthondekete maũndũ gĩgũthondeka ĩ ũgũkorwo ona nĩ ũikaria ũguo wagũithĩria thimũ wambe ũ concentrate na Tondũ meciria maku nĩ mathiĩ ndũrĩ haha rĩu, thekete gũtheka gĩgũka ũguo ĩkomere hau. Rĩu twambe tu concentrate, tiga gũthikĩrĩria, ah, Karanja kwanja twambe tũrĩkanie. No gĩtigũkwarĩria. Nĩ gĩtikũnjarĩria rĩu, gĩtirakĩnyonia ũguo, twambe tũrĩkanie. Tigana nacio. Acio mararia ũhoro ũyũ ti niĩ ndĩ nawe rĩu haha. Acio tio mena ũhoro, ndirĩ naguo. Ndĩrakwĩra kĩũndũ gĩkĩ, we mũndũ ũyũ ndĩ kamera-inĩ, reke ngwĩre no one tarĩ kaũndũ kahũthũ, no nĩ thabarĩ. Ũngĩona ũgĩtĩkĩra gũka gũkũ. A niĩ Mwathani he handũ harakinyĩte ngauga nĩ nyũmire nginya na mahoya ũũ, no ndauma nyũmba gwakwa hinge tũcemanie na andũ no no wona andũ bara magĩthiĩ bara ũguo nginya athuri na atumia, ta rĩu haha harĩ na no hoe mũndũrũme ũmwe eyumĩrie onake oke na uge kana kĩũndũ ĩkĩtwo nĩ kĩnyamũ. Ndĩgĩtaga kĩnyamũ tondũ ndiendaga nginya gũkĩhe rĩtwa. No mũtirĩ mwaria nakĩo? Aca, na nĩ kũrĩ andũ ndanaigua rũgano rwao, heane ona rũgano rwao atĩ mũndũ anarĩrio akauga nĩ niĩ ng'ania, nĩ niĩ ngwĩkanagia ũũ, no no niĩ gĩakwa ti familia, gĩtirĩ kĩanyonia no no we okorwo we nĩwe wanjĩkire ũũ, niĩ nĩ ngũkwĩra na mamenya Ngai. Tondũ rĩu kĩngiuma haha gĩkonorwo rĩ, kĩa Pluto gĩgũcokerere nĩ gĩgũgũthondeka ũru mũno, na ũgĩcoka gwetha Ngai gũtirĩ ũndũ ũgũkorwo ũregete. Ũratinda ũkĩoya nĩ gĩthondeka mũndũ we karĩ atĩa ma Ngai? Ndĩragĩkwĩra Karanja, ĩndugaga wĩrĩ wĩ kĩrĩa wa mũrĩo. Ndĩ mama wa mũrĩo. Gũtirĩ ũndũ ũĩ. You are making so an interview so sad, you are making it interesting. Gũtirĩ ũndũ ũĩ ũthondekagwo. Nderaga mũrata wakwa ũguo ũratheka agatheka, ngamwĩra kĩrĩ gũkora ĩ akagwa acindwe twĩ ngari-inĩ, anjĩrage atĩ Atĩ gĩa gũkora ũnjĩre, ngamwĩra ngwĩre ndũĩ ndamwĩra nĩkĩ ngoraga ngari-inĩ. Twathiĩ handũ meeting ya aciari, tũthiaga kuona aciari. Atĩ gĩa gũkora ũnjĩre nĩgetha nĩ nguga cindwe thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amwĩra ona kĩ thaa ici ndũĩ kwĩ wĩra kĩraruta, athekaga agathira. Amwĩra theka biũ nawe ndũngĩkĩenda. We wamwĩra nĩ wĩiguaga wega nĩ wona andũ agĩkĩrirĩria. Ĩhĩ, anjĩrie ndangĩa rĩu ndamwĩra ũrĩa njĩkanagio rĩ, anjĩrie we ndangĩenda kũigua ũhoro ũcio. Thank you, Peris, for coming. Na nĩ njũĩ toguo ndakwĩra Ngai ena hinya na nĩ ekũruta wĩra wake. Na nĩ njũĩ toguo ndakwĩra ĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũĩ mũtungatĩri, waririe Peris nĩgetha tũkorwo tũkĩetha solution yake. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia na Ngai nĩ ekũmũikia mbere tondũ Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania. Nĩ ũhoyaga? Ĩ mũno, kaĩ gũcindithio ngĩngora nyũmba rĩu niĩ kwanza kĩngĩngora ndiendaga kũmenya kana nĩ mbania. No gĩtingĩgũkorwo ũkĩhoya. Ĩhĩ, gĩtingĩ no nĩ gĩkĩ no kĩhoya ndwahoya tondũ nĩ gĩa kwanjĩrĩria gĩkũrĩra gatagatĩ-inĩ na ti ũhoe ti mahoya manini, nĩ ũrĩrĩre Ngai biũ. No na solution Thĩna ũrĩa ũtũmĩte rĩu ona nĩgetha njũke njethe nginya solution rĩ, nĩ ndahoya nĩ ndarĩkia na gĩathiĩ, no gĩtigũkorwo gĩthiĩte kũraihu. Na ndahoya okorwo kĩnyamũ gĩkĩ wĩrie no haha ũthiĩ ngũtige kũraihu mũno, nona thaa ici haha gĩtirĩ haha, niĩ gĩtigabuata rĩngĩ tondũ niĩ ũndũ ũyũ ti mwega. Haha ũraigua wĩna thayũ. Ĩ, niĩ ona ingĩrwo ndinde haha no ndinde, no rĩu nĩguo ndĩrahoya atĩrĩrĩ, njokio ũrĩa Jesu witũ nĩ gũgũcokia. Ndakwĩra that's the reason ya kũrehe haha. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ena hinya mũingĩ mũno. Ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ, Peris, Ngai ũrĩa tũtungataga rĩ, nĩ arĩ hinya mũingĩ mũno. Tũgĩtũhoithie tũrĩkie. Sawa. Tũhoithie rĩu tondũ nawe nĩ ũkire, tũhoithie ũrĩa Namba ũhoyaga. nĩndamahe. Na ndũgĩcokere rĩngĩ namba yaku. Oh. Mwĩroreri wakwa, reke ngũhe namba yakwa o rĩngĩ. Mũndũ wĩ hau no ende rĩngĩ njokie kawĩra gakwa ka hoteri. Ngoragwo na hoteri ĩtagwo Mũrugi Healthy Foods, ĩ harĩa mwena wa Kasarani handũ hetagwo Goshen Garden, na no nyende kũmĩcokia. Thaa ici nyambĩte kũmĩiga kando. No wende kũnjikĩria kamũtu, ndugĩre andũ tũchapo, mandathi, nyanjie kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ Nĩ ũndindĩkĩte njũĩ mũno. wekwo deliverance nĩ ũkũhota kũruta mawĩra Ĩĩ, maku. nĩngũhota kwĩrutĩra wĩra wakwa, nyendete kũruta wĩra mũno. No ũikie harĩ namba ĩno 0723 702 816, 0723 702 816. Na Ngai wa muoyo amũrathime, na mũndũ wothe wĩ hau nena mathĩna make Nĩ eyumĩrie ũke. Nĩeyumĩrie. Kwanja ũndũ ũyũ ndĩ naguo, okorwo wĩ naguo ndũkaigue thoni. Niĩ harĩa nginyĩte rĩu ndirĩ na thoni. Ũgũgĩka atĩa na nĩ ũrateceka? Tondũ ndĩrateceka ndĩ nyiki na ndĩrarĩra nyiki na gũtirĩ mũndũ ũriuma na hau anjĩre nĩ kĩnyamũ gĩkĩ gĩgũkorire, reke ngũteithio. Ũndũ ũyũ nĩ ina na ndĩrenda kũ heal ina healing. Jesu witũ nĩ egũgwĩka wega. He is so powerful and ena hinya. Ndũgĩtũhoithie. Eyumĩrie. Sawa. O rĩngĩ, Ngai Ithe witũ Mwathani, tuoka mbere yaku mahinda maya tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo ndacoka gũkorwo ndĩ gĩikaro gĩkĩ na ndakora Ngũgĩ wa Karanja, na ndakena mũno Mwathani ũndũ wa gũkorwo ngĩhost nake. Jehova Ngai Ithe witũ, thengiũ Mwathani ũndũ wa mahinda macio twakorwo twĩ hamwe nao, na Mwathani ndacoka gũkinya wa kweherera. Mwathani Ngai Ithe witũ, reke ũndũ ũrĩa ũndehete, Mwathani Ngai Ithe witũ, njoke kuona solution yaguo, na nĩngũcoka gũkena Mwathani ũndũ wa ũrĩa ũgũcoka ũgũkorwo wĩkĩte. Ngai wa matu-inĩ, ndahoya Mwathani Ngai Ithe witũ, ngĩcoka kuma gĩikaro gĩkĩ, arĩa ngũtiga Mwathani ndĩmatige wega, nginya hamwe na Ngũgĩ wa Karanja Mwathani, ona hamwe na show ĩno yake. Mwathani, thiĩ na mbere na kũmĩtheremia na tondũ nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ Mwathani makauma mathĩna-inĩ. Mwathani, angĩ Mwathani makendaga nginya kwĩitaga Mwathani nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa menamo magereire thĩinĩ wao Ngai. Ĩndĩ mahinda maya Mwathani tũrahoya Ngai Ithe witũ, o mũndũ wothe ũngĩkorwo ena mathĩna make Mwathani angĩgoka gĩikaro gĩkĩ Mwathani agatuĩka wa gũteithĩka. Mwathani, reke ngakinya wa gũcoka gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Mwathani ngiuga thengio na ngĩhoyana Mwathani Ngai Ithe witũ ũrĩa honete Mwathani nĩ ũndũ wa hinya waku Ngai. Ndahoya njũĩ Mwathani macio mothe nĩ ũgwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndahoya na macio manini o wega-inĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩkĩo ndahoya na ndetĩkia. Amen. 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 Thank you for coming. Thank you mũno. Thank you. Sawa sawa. Asante sana. Haya, asante. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũguo twanĩte hamwe na ithuĩ. Ndĩna ma nĩ waigua rũgano rũu. Na nĩ njũĩ no tũkũmũteithĩria harĩa tũkũhota. Nĩ njũĩ andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota kũmũteithia nĩ mekwĩyumĩria, tũmũhoere maũndũ make mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Promito meho nĩgetha makũhe offer ĩno ya Easter holidays offer. Marakwĩra atĩ rĩu angĩkorwo nĩ kũhingũra construction account na Promito meho nĩgetha magũikie mbere. We itanya rĩaku nĩ gwaka thĩinĩ wa kĩea gĩaku. Ndũrabatara gwetera atĩ kĩea gĩaku atĩ ũgũre kĩea kangĩ na kangĩ na kangĩ na kangĩ handũ atĩ nĩgetha atĩ ũkorwo ũgĩgaka. Rĩu no ũkorwo mbeca icio ũragũra kĩea na kĩngĩ nĩ 30% ya mbeca iria ũngĩthiĩ ũnengere Promito. Rĩu Promito marakwĩra atĩrĩ, ũrabatara gũkorwo wĩna 30% na ũkorwo wĩna kĩea ũthiĩ ũmanengere mambire gũgwakĩra, na nĩkĩo marakũhe discount ya 100,000 kahinda-inĩ gaka ka Easter offer. Ĩtĩkĩra. Ndũgetigĩre kũmahũrĩra nĩgetha mambie gũgwakĩra kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩgacĩra. Na ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩtuĩka gũkorwo ũgĩteithĩka. Nĩ tũmũcokagĩria ngatho na mwĩtĩkagĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũ-support project citũ gũtũhe mabati. Ũngĩenda gũtuĩka ũmwe wa Ngũgĩ wa Karanja MC Partners, no ũtũhe mabati, no ũtũhe kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Ndũgetigĩre kũhũrĩra thimũ niĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0710 281 552. Nĩ njũĩ rĩmwe nĩ kũnyitanaga na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ wega ngũririkane atĩ Terrain Africa meho ningĩ nao nĩgetha makwenderie mburoti kũrĩa mwena wa Matuka Nyonyo mita 300 kuma barabara-inĩ ya main highway, na magakwĩra marakwenderia mburoti cia mũigana wa 50 by 100 mũigana wacio kũndũ kwĩna maĩ kũndũ kwĩna thitima. Mburoti nĩ mũigana wa ciringi 199,000. Mahũrĩre thimũ kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen yaku wĩgĩre kama mũgũnda ũ invest no ũkorwo nĩ ũgakendia mũthenya ũngĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria o nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ wega.